asifiwe. Mwathani agocwo. Kei tugie na ihoya inini ria kwambiriria igongona riri ritu. Jehova Ngai twaguteya muno na twakugoca. Thengio Ngai witu mwega ni tondu tutingihota guthie twi ithuiki. Itikira presence yaku ikorwo hamwe na ithui. Undu wothe tugwika wigocithie naguo ni tondu niwe turenda kugoca. Tuguteithie nawe utuhuthire o uria ukwenda. Thiini wa ritwa riaku na muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tukwambiriria kugoca Ngai na rwimbo number 42 iria njeru na 34 iria nguru. Mwathani we uhonokanagia. Ciugo cia gututongoria kigocei Jehova inyuĩ inyuothe kuraha mumurahe inyuĩ andu a iruka ciothe. Praise team, karibuni. Haleluya. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Ni muthenya mwega. Mwathani atuhe kanya ga guka nyumba-ini yake. Tumugoce ta tutari twamugoca ringi. Yene gwenda Ngai umenyage. Ekenaga muganewe. Oh,
wako Jehova, tunakuinua na tunasema ni asante. Thank you Jehovah Lord, we worship you, exalt you, King of glory.
rũcinĩ rwega Ngai amũkĩra ngumo ũgooci na gĩtĩo Ngai ĩtiwe ũtũkinyithĩtie haha Mwathani nĩtuonete hinya waku kũna Ngai nĩtuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Ngai ũkoretwo tu ũrĩ mũrĩithi mwega Ngai amũkĩra ngumo ũgooci na gĩtĩo Ngai na rĩu nĩtũrakũinamĩrĩra na tũgagũthathayia Ngai tũgathiĩ kuga na mbere kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki we wombire thĩ na igũrũ tondũ wa hinya waku Ngai na rĩu twoka twĩrĩgĩrĩire hinya waku kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩ tondũ nĩtũramenya kĩgongona gĩaku nĩ kĩrĩ mwaki Ngai tũrahoya Mwathani mwaki waku rũcinĩ rwega Ngai ũrocina mehia maitũ mothe Ngai ũreheria kũnyihĩrwo gwitũ Ngai nĩ tondũ hinya waku nĩ mũnene Ngai twahoya twĩtĩkĩre mbere-inĩ ciaku Ngai ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega Jehova thank you nĩ tondũ nĩũtwaranĩte na ithuĩ Ngai kiumia gĩthirĩte Mwathani tumagarĩte na ũkaimagarania na ithuĩ Ngai nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩĩranĩro gitũ ũratwĩrĩire Ngai that dear Lord you shall see our going out and our coming in na Mwathani nĩ tondũ wĩ mũhingia wa irĩkanĩro nĩkĩo nĩũtwĩkĩte wega na rĩu nĩwatũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai twagũtĩĩa nĩ gũtũrathima na ciana Ngai ũgatũrathima na athuri na atumia Ngai nĩũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi Ngai ona rĩrĩa tũrarĩa gũthira Ngai hinya waku nĩ ũratũrũgamirie hinya waku nĩ ũratũrũwĩrĩire Ngai ona rĩu nowe twĩhokete Ngai twoka gũsurrender our all twoka kuga we nĩwe Ngai witũ nĩ tondũ nĩtũkuonete Ngai o tiga kũigua Mwathani we have experienced you one on one nĩ tondũ ũkoretwo wĩ Ngai mwega amũkĩra ngumo ũgooci na gĩtĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai tweruta indo citũ ciothe Ngai twaiga nĩ gũgũthathayia na gũgũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩwe wagĩrĩire Ngai we want to join the 24 elder ona ciũmbe inya iria cirĩ muoyo iria iraiga haleluya iria iraiga gũthera nĩwe Ngai twahoya ũritũ wothe ũngĩkorwo ngoro-inĩ citũ ũngĩgiria tũkũgoce rũcinĩ rwega Ngai may you take away every heaviness in our heart nĩ tondũ we nĩwe Ngai na warĩkia gwĩka ũguo Ngai ũgĩe na kanya kerũ mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩkĩo nĩtũragũtĩĩa Ngai ona nĩ tondũ wa kanitha waku Ngai tuonete ũkĩrũwĩrĩra kanitha Ngai tuonete ũkĩrũgamia kanitha Ngai ona kũrĩa kanitha ũragĩte mũgambo Ngai you have empowered your church oh God may you receive all the glory may you receive all the honor O King of glory thank you nĩ mahinda marĩa mahĩtũkĩte Ngai tuonete tũgĩgũthaitha Ngai tũgagũthaitha nĩ bũrũri witũ Ngai na Mwathani ũgoka na hinya waku Ngai nĩkĩo rũcinĩ rwega tũrakũgoca na tũgagũtĩĩa nĩ tondũ nĩũtũhete thayũ bũrũri-inĩ Ngai thank you because of the new government oh God tũramĩneana guoko-inĩ gwaku Ngai o ũrĩa ũramĩhandire Mwathani twahoya yo kũmahanda igũrũ rĩa ihiga Ngai ta ũrĩa ũrahandire Daudi Mwathani na ũramũhotanĩra kũrĩ thũ ciake Ngai na ũramwĩkĩra rwĩmbo rwa ũgooci Ngai ũguo nĩguo twahoera thirikari ĩno ũratũheire Mwathani may you walk with them oh God twahoya Mwathani Ngai ũgũtwarana nao kinya mũthia Ngai ona rĩu no tũkwĩhokete Mwathani that our economy oh God it's going to improve in due time nĩ tondũ we nĩwe Ngai tũrahoya Mwathani Ngai na the cost of living oh God nĩ gũthiĩ na mbere kũgwa Ngai o we ũrarĩ Samaria rĩrĩa maũndũ mararĩ maritũ na rĩrĩa ũrarathire Mwathani ũraiga indo ciothe nĩ ikũgwa Ngai mũtu ũrĩa ũrarĩ na goro ũrĩa ũgĩa na raithi it is our prayer this morning that our prices are going to subside not only because of the new government because you are the God Almighty nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya ũratwĩrire tũgũthaithe and we pray for the peace of Jerusalem na ithuĩ nĩ ũgũtũhe thayũ twagĩgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa
Twambararia thamaki a bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Ngai. Twaneana the president and his office before thee, O God. Twaigaya matingĩhota matarĩ nawe Ngai. Iwe nĩwe maretire na marakwĩnyihĩria Ngai. Twahoya ndũkamatiganĩrie rũgendo-inĩ Ngai. No gwata gũtwarana nao Ngai. Gwata kũmeyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Na warĩkia kũrathima bũrũri witũ Ngai. Na ithuĩ tũtũũre tũkũgocaga na tũgagũtĩĩa Ngai. Tũragĩgũgoca Shona ne gathering ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Thank you because of every call grant this morning. Tũkire nyũmba-inĩ yaku Ngai with expectant heart, O God. Angĩ tũkire ngoro citũ ciĩ nditũ Ngai. Tũrahoya nĩ tondũ wa your presence now. Ũke na ũhũthie ngoro citũ Ngai. Arĩa mokire mathĩnĩte ũmatongie Ngai. Arĩa mokire matarĩ na kĩrĩgĩrĩro Ngai. Tũrahoya na tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai. Kĩrwekĩra mĩtũrĩre itũ hinya Ngai. Nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo. Nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ mũgate Ngai. Tũrahoya mũgate wa ũmwe witũ Ngai. According to our needs, O God. Angĩ nĩ kũrwara tũrwarĩte Ngai. Tũraria hinya wa ũhonio rũcinĩ rwega Ngai. Because of your presence and the ministry of the Holy Spirit. Tũraria kũhonio mĩrĩ itũ Ngai. Tũkĩririkana even our loved ones, O God. Angĩ makomete mathibitarĩ Ngai. Tũramambararia na kũrwe rũcinĩ rwega Ngai. Tũkahoya may you visit them in a special way, O God. Tũrarĩria mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie Ngai. Nĩ tondũ wa mwaki wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. May you release your healing power, dear Lord. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Tũrahoya Mwathani Ngai. Even as their loved one go to visit them during lunch hour, O God. Tũrahoya marokora hinya wa ũhonio Ngai. Arĩa me ICU moimĩte magathiĩ HDU. Arĩa me HDU magathiĩ wodi. Nĩ tondũ we nĩwe ũhonagia andũ aku Ngai. Ũhoro wa kũhonania wĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa Ngai. Tũkĩririkana mahinda maya Ngai. Nĩ tũrakũhoya ũturĩrie mbura Ngai. Nĩguo indo iria wombire igĩe na gĩa kũrĩa Ngai. Nĩguo na ithuĩ tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai. We are pleading with you, our God. May you open the heavens of rains for us, O God. In the mighty name of Jesus. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotĩo Ngai. Na rĩu tũtingĩriganĩrwo nĩ kwambararia ndungata ciaku moko-inĩ maku Ngai. Thank you nĩ arĩa wĩĩtĩire in your vineyard, O God. Tũraneana all the bishop, the reverends and the pastors, O God. Magĩgũtungatĩra Mwathani. Twahoya matikanorwo nĩ hinya rũgendo-inĩ Ngai. But may you encourage them every day, every morning, every hour. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ũgĩka ũguo ndũkariganĩrwo nĩ our reverend, O God. Na elders arĩa matungataga nao Mwathani. Tũrametĩria hinya waku Ngai. Tũrametĩria maguta merũ Ngai. Tũrametĩria your promotion, O God. Arĩa marutaga mawĩra ma kwandĩkwo Ngai. Arĩa marutaga mawĩra ma biacara Ngai. May you increase them because you are our God. Tũgagũtĩĩa nĩ atongoria aitũ a kanitha Ngai. Or our group leaders, our deacons, O God. Tũkĩneana our members guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũrahoya kiumia kĩrĩa tũrathiĩ Ngai. Tũrakĩingĩra na hinya waku Ngai. Nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Jehova. Na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega ma ũtugi Ngai. Na no tũgoka gũkwĩra nĩ tũkuonete. No tũkaiga tiga gũkũigua nĩ tũgũcamĩte. Na tũkona ũrĩ mwega Jehova. Rũcinĩ rwega Ngai. Thank you nĩ mũheani wa kiugo Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ atwarĩirie na njĩra nene Ngai. Thiĩ na mbere kũmũhũthĩra Ngai. Thiĩ na mbere kũmuongerera maguta Ngai. Twahoya the anointing of this service, O God. As we speak your oracles, O God. Kiugo gĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩtagĩtaũra. O tiga we mwene na Roho Mũtheru Ngai. Twakĩmũsurrender na kũrĩ we Ngai. Thank you nĩ kũmũrehe na mũtumia wake Ngai. Thiĩ na mbere kũmeka wega Ngai. Ũgĩtũgaĩra mũgate wa ithaa rĩrĩ Ngai. May you not forget them, O God. May you continue to increase them. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotĩo Ngai. Tũrenda gwĩtiganĩria moko-inĩ maku marĩ hinya Ngai. Tũgĩkwĩra ona harĩa service ĩtigarĩte Ngai. We pray that we may continue experiencing you, God, because your spirit is evidence this morning that you are in our midst, O God. Tũrahoya Mwathani ũikaranie na ithuĩ kinya mũthia Ngai.
Ngai ona tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ Ngai reke hinya waku ũkorwo wĩ igũrũ ritũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotĩo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho nao ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Ngai witũ aheo ũgoci wothe. Thank you very much. Na mahinda maya tũkũingĩra ũhoro wa kũgoca Ngai. Twĩna ikundi igĩrĩ, kwaya na praise team, na tũkwambĩrĩrwo nĩ kwaya. Aliyenirehelea kwa sababu ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Uzuri wake mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Tasniwani yake imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kidogo kutakuja ili yalipo niweko. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Tumahũrĩre rũhĩ wega.
Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũthio na mbere kwenda kũgoca Ngai. Praise team. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwekuo. Bwana asifiwe. Amen. Nataka kuimba wimbo ya Kiswahili. Tuna worship Mungu. Wastahili. Hallelujah. Wastahili. Hallelujah. Wastahili. Hallelujah. Wastahili.
Haleluya. Bwana asifiwe. Urire ruhi wega. Thank you very much. Mbere kumugosha. Ngai munene. Oguo. Ikora tuika ndirahota kunyita microphone wega. Iko sawa wini sasa? Thank you. Ciana ni hinga rĩa kũhoera Elder Thomas, watoto wakuje wote, watoto na walimu wao wakuje. Karibuni sana, karibuni, karibuni. Watoto Twanao twatene nĩ twatwarirwo Jesu, nao arutwo a Jesu magĩtũũria. No Jesu akĩmakania Watoto wote. akĩra manyina, rekei twana tũkĩngũnie, twana twa thĩ yothe twendetwo nĩ Jesu, nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake we. Nĩwe mũrĩithi wa tuothe, nake watoto hata wale wako nje. rekei twana tũkĩngũnie. Kae twana alio kunyiha turanyiha kaniki. Kule tungi. Kuna wengine? Tuinukire. Nginyona tatu itaingia haha. Okay. Watoto mmesikia wale vile wazazi wameimba? Watoto wale tu hado. No, watu wale tu no. Watu wale iluo. Hamjui? Na kia kera. Asanteni sana watoto, nafikiri tumefika zote. Nyote mmefika. Kwa hivyo tutaomba. Na tukiomba mukahinga maitho. Si ndio? Na rĩu nĩ njũĩ nĩ mũhingĩte maitho, tiguo? Tiguo? Mũhingĩte maitho inyuothe na gũtirĩ mũndũ ũtahingĩte maitho. Asante sana. Awa mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtuoka magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwega, twĩna itũmi njiganu cia gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku harĩ ithuĩ na mawĩko maku manene matangĩkĩka nĩ mũndũ o wothe thĩinĩ wa thĩ ĩno. Tũgũcokeria ngatho nĩ kĩheo gĩkĩ gĩa ciana iria ibirĩte gap iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩfill, atĩ hau marĩ nĩho magĩrĩirwo gũkorwo marĩ, nĩguo rĩngĩ magakorwo harĩa magĩrĩirwo gũgakorwo, na kanitha ũthiĩ na mbere na gũkũra. Aya marehetwo nĩ aciari, tũgacokia ngatho harĩ aciari nĩ gũthurĩra ciana ici itarĩ na ũmenyo, igathurĩrwo kũndũ kũrĩa kwega, tondũ ithuĩ no tũkuona nĩ mathurĩirwo kũndũ kũrĩa kwega. Nake Ngai nĩ ahete aciari ũũgĩ ũcio wa gũtũma mathure kũndũ kwega, nĩguo kanitha ĩtũũre ĩthiaga na mbere na tũthiĩ tũgĩthiaga hakuhĩ na Mwathani na tũkoragwo hamwe nake mahinda-inĩ mothe. Nĩngĩhorera ciana ici ciĩ mbere itũ Mwathani, tuĩke wa gũcirathima na gũcienda, ũcigitĩre kuma kũrĩ mĩtino yothe ĩrĩa ĩngĩcikora o hĩndĩ Mwathani, rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ, rĩrĩa me cukuru, ona rĩrĩa megũthaka Mwathani, koragwo hamwe nao mahinda-inĩ mothe, no marathime. Ũkĩrathimaga aciari ao na indo cia kũhota kũmarera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, matigatuĩke arĩa marora hihi nĩ ũndũ wa kwaga kũrerwo wega Mwathani. Nacio ciana ici ciarerwo wega, tũkahoya igakũra irĩ andũ a bata matakuma njĩra ĩrĩa monetio nĩ aciari. Mwathani, tũiguĩre tha na ciana ici citũ,
ituĩke cia gũtũkenagia mahinda mothe matagũtũma tutinde tũgĩtuĩkanda tũkĩrigwo nĩ kũrĩa mathiĩte kana nĩ ũrĩa mareka. Na rĩu ciana ici irĩ haha mbere yaku ikĩoya irathimo kũrĩ aciari na kũrĩ ithuĩ nĩguo mathiĩ mathomithio maũndũ marĩa mega magĩrĩirwo nĩ kũmenya ma ũcio matwarĩirwo Jesu Kristo, maũndũ marĩa atigire tondũ nĩendete ciana na nĩatuonire nĩoĩ ciana ciĩkuo na ciagĩrĩirwo gũkorwo kuo. Ũcirathime magĩthiĩ kĩrathi magĩthomithio nĩ arutani ao, maũndũ marĩa magũthomithio matuĩke a kũmanyita na matuĩke a kũmekĩra ngoro-inĩ ciao. Kũngĩkorwo kwĩ nyĩmbo kana kĩndũ gĩothe mangiuga, reke matũre maririkanaga tondũ wĩtĩkio witũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩthomithagio kũrĩa, na maũndũ marĩa mothe mathomithagio mũndũ angĩmaririkana aririkanaga o marĩa mega. Kĩrathime arutani nĩ wĩra mũnene marutaga, makerutĩra makaga rĩmwe na gũthoma gĩthomo ona kĩmwe nĩguo mathiĩ mathomithie ciana. Maririkane na njĩra ya mwanya na ũrathime mĩciĩ yao na ũrathime ciana ciao na meke maũndũ manene na mega. Rĩu Mwathani twakinyia hau Mwathani tũkũhothi ũtwarane nao na ũmaige na thayũ no mahingũre meciria matuĩke a kũigua maũndũ marĩa mothe marerwo na tũhoe ũguo twĩtĩkĩtie nĩ waigua Mwathani itũ nĩ Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Asanteni sana watoto. Thank you, Elder Thomas. Mahinda ma kwanĩrĩrwo maũndũ na registrar ndirabuona. Tũkĩambĩrĩre twambĩrĩre mũhothi no tũthiĩ na mũhothi twage Elder Kimani Elder John no akuithagia mũhothi wakamũiria registrar agĩũkĩte. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani na indo iria tũkĩte nacio, na nĩ ngũhoya arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha mbere nĩgetha tũhoe. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe Ngai. Na tuombe. Baba mwega na mũtugi, nĩ twanyiha mbere yaku ihinda rĩngĩ makĩria tũgĩkũnenehia na tũgĩgũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na kwambarario na gũtũgĩrio mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ tũgũkũgatha ona nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ nĩgetha tũrehe indo imwe ya iria ũtũhete nĩgetha tũrehe thĩinĩ wa thitoo yaku nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere, especially rũgongo-inĩ rũrũ rwa Kamiti Parish ona presbytery ĩno ya Ruiru. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kamweke kau warĩkia gũtũhe. Mbere yaku hena ndungata iria ciarehe gĩcunjĩ gĩa 10 o ta ũrĩa we ũtwathĩte, tũkarehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha mũthamaki mwega wĩra waku ũthiĩ na mbere, na ũgagĩtwĩra atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Irathimo ciaku Mwathani nĩcio twakĩhoya nĩgetha ũitĩrĩrie ndungata ici ciaku ona mathiĩ na mbere gũkũgoca na gũkwambararia na gũtũgĩria ũrĩ Ngai wao. Maũndũ marĩa Mwathani mangĩkorwo magĩgũkaĩra nĩ ũndũ wamo mathikagĩrĩrie na ũkamahingĩria nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Ngai. Mehererie memenyi ciothe iria cingĩũka kwataki indo ciao, nĩ tondũ nĩ ũratwĩra nĩ ũgũtwehereria ciothe twarĩkia gwathĩka.
Ona no kũrĩ indo ingĩ Mwathani ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa bahasha nĩ ndungata ciaku, ita mũhothi, ita first fruit, na ingĩ iheo nyingĩ iria ũtũhete. Na tondũ ndungata ciaku nĩ ciĩkĩrĩte thĩinĩ wa bahasha, ona maririkane na njĩra ya magegania Ngai. Kũrĩa indo icio ciothe ciumĩte, Mwathani reke kũgĩe na umithio mahinda-inĩ marĩ mothe, nĩgetha ona mũthenya ta ũyũ wakinya wa kiumia makahotaga kũiga keheri-inĩ indo iria mangĩrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ tũgũtũra tũkũgocete na tũkwambararĩtie, nĩ tondũ ti-itherũ nĩwe mũheani wa indo ciothe iria njega mũhaka ona nginya iria ũtũhete ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ twakĩrekereria harĩwe, nĩgetha ona ũthiĩ na ũgĩtũnyitaga guoko na ũgĩtũtongoragia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Mwathani tũtwahoya. Amen. Nĩ ngũhoya thank you. District ciũke na ihenya, twĩna Tumaini mangĩrĩ haha na Gĩtothua North na andũ megwĩtwo Canaan. Tumaini, Canaan, Gĩtothua North. Ona Gĩtothua South nĩ makuhĩrĩrie na Gariri. Wagereire Ngai, wagereire Ngai, wagereire Ngai, wagereire Flyover Gĩthũngũri West, Flyover Gĩthũngũri West, wagereire Ngai, wagereire we mũnene Ngai, we mũnene Ngai, we mũnene Ngai, we mũnene. Judah Gĩthũngũri West, Judah na Gĩthũngũri East, Gĩthũngũri East. Twagotea Ngai, twagotea Ngai, twagotea Ngai, twagotea. We mũtheru Ngai, we mũtheru Ngai, we mũtheru Ngai, we mũtheru Ngai. Macedonia na Bethlehem. Oh, wagereire Ngai, wagereire Ngai, Kiambu Road na Bethlehem na Macedonia. Wagereire Ngai, wagereire. Oh, hinya witũ Ngai, Kiambu Road, hinya witũ Bethlehem, Ngai, Hinya witũ Spring Valley, hinya witũ Jerusalem, Spring Valley. Na hatirĩ mũndũ wĩroka wa Judah. Spring Valley, Kiomono Elder John, thank you. Nĩ hau twakinya na rĩu mahinda maya nĩguo tũkũigua maũndũ marĩa twĩnamo tũkĩreherwo nĩ our registrar Elder Kapiro.
Bwana asifiwe. Ngai ni mwega hindi ciothe, ona mathaa maya Ngai no mwega na ni mwagiriru. Njitagwo Kabirũ nĩ honokete mĩaraho ya ũmũthĩ. Jesu na nyitwe ndogo ni kaundu tuma nako na hau ũguo nĩkĩo ndamba gũcererwo kidogo o tũkĩgeria kũrora wagĩrĩru. Mũthenya wa mũthĩ tũtongorio gĩthomo gitũ nĩ elders hamwe na deacons, na nĩ matũtwarĩte wega na no tuma nao gĩthomo gĩa gĩthũngũ, na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni gĩthomo gitũ gĩkĩ gĩa kerĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo tũgĩthiĩ na mbere kũigua ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Na hihi no tũkwenda kũria kana hihi no ũkorwo rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, nĩ tũkwenda gũkũria na gĩtĩo mũno ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre nĩgetha ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Ũngĩkorwo ndũrĩ wathoma hamwe na ithuĩ na nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma na ithuĩ, ningetaka kuchukua hii nafasi kukukaribisha na kukuomba ukasimama ili tukawapokele. Asante, asante. Na tuko na mgeni mmoja pale, tuko na mgeni mwingine pale. Tuwapigie makofi mazuri kwa kushiriki pamoja na sisi. Asanteni, asanteni wageni wetu. Nĩ tũkwenda kũgana tũkenete tondũ wa inyuĩ ũkagũthoma hamwe na ithuĩ, na no tũmũrie thutha wa gĩthomo twĩna mũgeni ũngĩ hau ũguo, tũmũhũrĩre makofi mega. Thank you, thank you, thank you. Nĩ tũkenete mũno tondũ wa inyuĩ ũkagũthoma hamwe na ithuĩ, na no tũmũrie na gĩtĩo mũno twarĩkia gĩthomo mũke first tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai tũkĩmenyanaga makĩria. No ĩkorwo ũkĩte gũkũ nĩgetha wethe harĩa ũrĩthomaga. We want to assure you that PC Memory is the place to be. Ngai mũrathime na mũgĩcoka kũrĩa mũthomaga mũthi na ngeithi cia wendo wa Mwathani kuma kũrĩ kanitha wa PCA Memory. Twĩna ageni aingĩ arĩa matũgeneire, na ũmwe nĩ ũrĩa ũgũkorwo agĩtũrĩithia maroho maitũ, Elder Anthony, together with her wife Esther. Karibuni sana hapa kwetu Memory na tunafurahia kwa kuwa pamoja na nyinyi. Tuwapigie makofi mazuri wote. Asanteni, asanteni, asanteni. Twĩna apology ya our chairman ndari hamwe na ithuĩ, no nĩ mwega nĩ ũtungata ũngĩ athire. Na mũthenya wa kiumia gĩthomo gĩgakorwo gĩtongorio nĩ parish, gĩgakorwo kĩrĩ gĩthomo gĩa parish, as we know that nĩ gĩgakorwo nĩ mũthenya wa retirement ya Elder Rebecca, koguo nĩ wega to note on that. Na igongona rĩkambia thaa 3 cia rũcinĩ, koguo nĩ wega ũkaga tene nĩgetha wone handũ ha gũikara, ndũkae gwakĩhĩa nĩ riũa. No nĩ tũrakĩmenya maũndũ macio mothe nĩ tũmabacĩrĩire na magakorwo marĩ maũndũ mega. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho kũrĩ andũ arĩa marahotire gũka LCC ĩrĩa twarĩ nayo mũthenya wa ira. May God bless you and even for availing yourself, na nĩ ũrĩa mũrokĩte na njĩra nene. Andũ arĩa maĩko hihi mata forwardĩte budget yao na calendar of event, matanahota gũkorwo makĩrehe nyamũ ciao mũthenya wa ira during the LCC, kindly to submit their calendar of event and the budget to the registrar before maybe Tuesday. Then kwĩna ũhoro wa kwambĩrĩria kĩrathi kĩa higher diploma kĩa andũ a TE. Ũngĩkorwo nĩ wĩkĩte diploma in TE na no wende gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũrenda gũkorwo twĩna ihinda rĩu rĩa kũrĩjistithia andũ nĩgetha makinya mũigana ũrĩa tũkuona magĩrĩire kĩrathi kĩa higher diploma gĩkorwo gĩkĩambĩrĩria. Kũngĩkorwo nĩ ũraigua wĩna mwĩto wa gũthoma kana wa kuongerera mathomo thĩinĩ wa TE, nĩ tũgũkũhoya ũregister through our youth coordinator Mr. Charago. Mũthenya wa mweri 16 mweri ũyũ tũrĩ wa 10 2022 nĩ tũgakorwo na afternoon worship experience, kana tũgakorwo na ihinda rĩa kũgoca mathaa ma thaa 8. Arĩa makorwo meka gĩthomo gĩa Gĩkũyũ matigakorwo makĩinũka, tũgakorwo tũmũharĩirie kanyamũ ga kũrũma nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Gagakorwo rĩ mweri 16 mweri wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ 2022. Koguo no kũmũhoya tũhoere mũthenya ũcio nĩgetha tũgakorwo na ihinda rĩega, na mũndũ agĩthiĩ kĩratũ kĩa raba nĩgetha tũgoka tũinĩre Ngai tũtarĩ na ũndũ ũngĩ. Ĩgakorwo rĩ o ũhoro wa kũgoca peke yake, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ twakorwo tũgĩka. Twĩna marũa mehaha kuma andũ a Christian Education ni mara request all the district maforward marĩtwa ma ciana iria cireka kĩgerio kĩa grade 6 na standard 8 na form 4 nĩgetha makorwo marĩ na ihinda rĩa gũtũmĩra arutwo acio success card. Nĩ kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Christian Education request all the district to send the names of those who are sitting the final exam this year.
Koguo no wega through the deacons kaindiri muki forward marito manyu na hi muki forward kuri register nigetha coke to forward kuri gikundi kia Christian Education nigetha makuhiria gwika igeranio makorwo magitumirwo success card otoria ukorwo ari mutugo witu wa gikundi kia Christian Education. Twina kandi ya gucokia ngatho na ni kandi ya kuma kuri family ya Reverend Harrison Wachira nia leo ya kanyaga kagucokeria kanitha wa PCA membri ngatho ndiria murarugamire hamwe nake ndiria marakorirwo malicite umwe wao kana guka wao uria urerete mutungatiri witu na akauga Ngai wa moya murathime ni wiheani wanyu ciugo njega cia kumumiriria akauga ni muratwikire muti wa kweyo wa kiruru hari family yao. Ngai wa moya ro murathima na mwike maundu mega na mwamukire ngatho nyingi kuma kuri family ya The Dungus on behalf ya mutungatiri Harrison Wachira. Ni mwamukira ngatho icio kuma kuri muchungaji. Thank you, God bless you. Ntondo ni mwarugamire nake na uhoro ucio ukorwo riu wi thutha witu. Kalenda itu ya kanitha ni rathirire kana mwaka witu wa kanitha ni urarikirie guthira otoria muye ati mwaka witu wa kanitha uthiraga mweri wa September na riu turambiriria mwaka mweru twambagia mwaka mweru wa kanitha in the month of October na riu tukabia uhoro wa mwaka mweru ni tukoragwo turi na uhoro wa ithurano na ni tutumirwo marua kuma kuri parish uria ithurano cikorwo ciagire gukorwo cigikwo na hena maundu maigana ona maria magirire tukorwo tukirumirira na mwitikire ndimathome uria mari ni uhoro wa mbere ni kuga mundu akorwo usavite miaka 3 ndagire gukorwo agithurwo. Koguo the 3-year rules should be adhered and no swapping of position. That means wasafu miaka 3 ndungiuma haha ucoke uthi hau hangi ni wega mundu asafu miaka 3 akamba akahe acio angi kanya. Undu wa keri ni kuga for those aria makorwo magithurwo treasurer a ikundi ni wega tukimathure andu hi mundu mari na uhigiriru wa mathabu ni ndu akota keeping financial record. Undu wa gatatu ni uhoro wa leaders opportunity should be extended to all eligible to avoid leadership rotating. Uhoro wa githurano wa kinya ni wega tukarotatana utia korono ngani atu uthura ko gikundi kina ni wega andu metikire kurotate kana guthirurukana nigetha o mundu akorwo akiheo kanya ga gutungata. Undu wa kana ni kuga ati uhoro wa ministry ya ciana ugukorwo igithurwo ugukorwo church school mako magithura andu ao kiviao na brigade igukorwo igithura andu atongoria ao kiviao. Programu itu ihana tao tukambia ithurano mweri 16 na ndio tugakorwo tugithurana atongoria a congregation a ikundi na deacons. Mweri 23 wa 10 2022 ala mataka mathurete mweri 16 magakorwo magithurana muthenya ucio ari group leaders and deacons. Mweri 30 October ndio tugakorwo tugithurana ikundi thiini wa parish level. Naguo mweri 5 wa 11 ndio tugakorwo tugithura office ya accusation na LCC officials. Mweri 26 ndio tugakorwo mweri 26 November 2022 ndio tugakorwo kwina seminar ira tukoragwo twinayo after elections na igakorwo ari seminar and the same day andu maigirio wira. Marua macio maumite kuruma kuri our session clerk with Elder David Bogwa. Ndirona kuri na undu ungi apart from ukimulirikania timunya wa kiumia tugitikire tuke igongona ria Elder Rebecca ni tondu nirio agukorwo akiritaya. Ni njui atikoto kali kalugendo kahuthu no Ngai ni amuhotithitie na twina Elder Rebecca ni ngumuhoya ndeka ciganona oke nigetha amu invite thiini wa igongona riake ria retirement mweri 9 mweri wa 10 na tukambia thaa 3. Koguo Elder Rebecca kaindire come and invite these members na tumuhurira ruhi ndu wa kurikia na hinya na Ngai wa mworejo ni amuteithĩtie na akamwĩka maũndũ mega. God bless you. Nĩ ũndũ wa fellowship kana program cia fellowship tũrĩciĩkĩraga screen-inĩ, koguo nĩ njũĩ Elder Mr. Waweru nĩ ũkorwo ũgĩciportray harĩa screen-inĩ nĩgetha andũ mahote kwĩrorera. No Gĩthũngũri East tũgũthoma kwa Bethi tũcemanie harĩa Redeemed Church thaa 9. God bless you.
Bwana asifiwe church. Mwathani agocwo. Kaituhutire. A big amen. Mwathani agocwo. Ndi mwega Jesu ni ahonoketie ritwa ni Rebecca Wanjira wa Kabugi. Ni njenda Jesu uria wahonokirie ndi kairitu kanini na nginya muthe ni ndiragoca Jesu. Praise God. Darara history rukorugame nani haha Elder Esther. Praise God. Tumeta kuraihu na mwathani atutwarite kuraihu. Praise God. Nie ni Ngai ndiracokeria ngatho ni kumenya kuria andutete na kuria nginyete na kuria nduretie. Mwathani agocwo. Ndira kahinda gaka kumwira muke to celebrate uria mwathani andeithitie ngahota gukorwo ngiruta wira wake. And I start very early, ndikairitu kanini thiini wa kanitha wa ACK. Then I came to PCA through marriage. Mwathani agocwo. Na ndoka kuondia tigire mwathani akihe wira. Mwathani agocwo. Ndeta my sister Elder Esther. Tondu ria ndatwikire elder na ndamurwo ono wari deacon wakwa wa mbere. Bwana asifiwe sana. Matihora rohe. Mwathani agocwo. And this is history. Na Ngai agituteithia ndatumirwo guku ndi elder mugeni ndamurwo ro uguo tukiro tuketwanjie kanitha tukiambiriria kanitha uria wa mabati. Elder Esther ithe wa Wambuku ithe wa Muciri ndiramuona na nyina Muciri ithe wa Muciri na akiarie deacon na tugiuka guku tukiambiriria wira. Praise God. Nitawaga kumwira ka history kanini niturikinya handu to celebrate miaka ri gucira twendi tondu tuthiete muno Elder Joyce tiguo to celebrate. Praise God. Na riria tuokire tukiambiriria tukitana guku nyina Njeri we hau ekaguo koguo muthuri wake was our first caretaker na uma nyina Njeri nake akioerera gutuka caretaker ona tutire mucara twa maheaga no nio maroraga indo iria kura iraka guku tondu hatiri tutiare na handu ha guciga nyina wa mbui wake ambuthi oya guoko koguo Theraja Gitothua. That was my district hau Theraja Gitothua na ni twarutire wira mwathani ni atuteithirie na kuona tukinyete ha tukinyete nikio turamwita muke to celebrate wira uria turutite hamwe na inywe. Mwathani agocwo. Msema Pastor, thank you for the support. Na inyuo the support you have given us and we are so grateful. Roshine tuma na muthuri wakwa guku na nitukenete na niturenda kwira mwathani thengio muno ni undu wa wira ucio turutite. Ngona haha onake wagacwiri ari wa guild riria ndi guku ngitongoria na ngakena ni tondu amenyaga kuri andu matutiriire uguo. Praise Jesus. Ngamwira Ngai amurathime na mwike wega. We are together tutikuritaya tume. We are together with you. No muthenya wa mweri kenda. Please muke tucokerie mwathani ngatho hamwe. We celebrate together. Turianire hamwe na muthuri wakwa ni akugite because tondu niwe head wa mucie ni akugite mugoka mucie murume kanyamu twarikia kuria guku tuthie turie mucie. Mwathani agocwo. Ngai amurathime na mwike wega. Nie ndauga gwitana na kanua nduike kandi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nituracokeria Ngai ngatho ni undu wa Elder Rebecca. That is very true. Wira uria marutire ni munene na tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa kumuhotithia kuhutia ki ni gukorwe na hinya extra. Bwana asifiwe. Koguo Ngai agwike wega na murathime tuhoera igongona riu tukarigemia uria bothe tungihota gukorwo na nigetha Ngai one ati turi andu mangimucokeria ngatho. Thank you very much Elder. God bless you. Thank you. Nituthiete wega. Rimwe ndimenyaga ni guoko kuriku kwambagirira kana ni kuria kungi kwambaka ni kwa mbere kana ni kwa thutha no ngiambiriria na gwa thutha ucoke uthina kwa mbere ithe bata ti kurikia rugendo. Bwana asifiwe. Mutigakirigwo kai guthiri atia twambirira kuhotha twambirira ngatia no maundu macio mothe ni mogoci wa Ngai. Tukwenda riu tuthie guthoma mathomo maitu mekuma thiini wa Athamaki wa Keri 4 kuma kamwe kemwe kinya ka 7 na tuguthomerwo ni Elder Kimani. 2 Kings chapter 4 from verses 1 to 7. Bwana asifiwe. Tugumwaigwa tuguthoma ciugo citu kuma thiini wa Athamaki wa Keri gicigo kia 4 twambiririe hau mbere. 2 King chapter 4 kuma mwali wa mbere.
Na rĩrĩ mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩakaire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩakuĩte, nawe nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩĩretigĩrĩte Jehova, na nĩhokĩte mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Nake Elisha akĩmũria atĩrĩ, ũgũkĩenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra, nĩkĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba? Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja ndirĩ na kĩndũ o nakĩ, nyũmba tiga ndigithũ ya maguta. Elisha agĩgĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri itarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno. Na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ yaku icio ciothe, na ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we, akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, nao magakĩmũtwaragĩra ndigithũ agaciyũria maguta. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehere ndigithũ ĩngĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Namo maguta magĩgĩtiga kura. Mũraini wa mũgwanja nĩho tũkũrĩkĩria. Agĩgĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio, ũrĩhe thirĩ waku, we mwene mwĩna ariũ aku, mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Icio nĩcio ciugo cia Ngai, tũgũthikĩrĩria tũgĩcoka gũthiĩ na mbere. Thank you, Elder Kimani. Ngai akũrathime. Ithoma rĩa kerĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, chapter 5, verse 1 to 8, tũgĩthomerwo nĩ Elder Toro. Luke chapter 5, verses 1 to 8. Mwathani agocwo. Thoma Luka 5 kuma verse 1 to 8. Na gũkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩamũhatĩkaga gĩkĩigua ũhoro wa Ngai-rĩ, Jesũ akorirwo arũgamĩte rũtere-inĩ rwa iria rĩa Genesareti, nake akĩona marikabu igĩrĩ cikaire rũtere-inĩ rwa iria rĩu, no atahi a ciũngũyũ nĩ moimĩte marikabu-inĩ, na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Nake agĩtonya marikabu ĩmwe yarĩ ya Simeoni, akĩmũthaitha amwĩtwaratware hanini yume rũtere-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ, akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ marikabu-inĩ. Na atiga kwaria, akĩĩra Simeoni atĩrĩ, ta twaratwara marikabu harĩa hariku. Mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi
iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. Nake Simeoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩtũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe, na tũtinagwatia kĩndũ o nakĩ. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku, nĩngũikũrũkia ngara iria-inĩ iria cia ndigi. Na marĩkia gwĩka ũguo, magĩtaha ciũngũyũ nyingĩ nacio ngaro ciao cia ndigi igĩtuĩka. Nao makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ marikabu-inĩ ĩrĩa ĩngĩ atĩ moke mamateithie. Magĩũka makĩiyũria marikabu icio cierĩki, nacio ikĩenda kũhorokera maĩ-inĩ. Nake Simeoni Petero ona ũguo akĩnĩmĩrĩra maru-inĩ ma Jesũ akiuga atĩrĩ, ta njeherera Mwathani, nĩgũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhia. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Thank you muno Elder Toro. Our chairman ũrĩa ũkonekaga nĩ aikarĩire gĩtĩ mũthenya ũtathirĩte mũgima. We really appreciate you. God bless you. Nĩ mahinda ma tũigue kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũkwenda kũharĩria meciria maitũ na ngoro citũ na rwĩmbo namba 44 iria njerũ na namba 36 iria ngũrũ, ndĩ mwĩhia ona wanyona. Ndĩ mwĩhia ona wanyona. Yes.
Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ihoya ritũ ũtwĩkĩre hinya mwerũ tondũ ithuĩ Jehova Ngai nĩ tũgeretie tukageria kwĩyethera hinya kũndũ gũtiganĩte tukageria gwĩthondekera tukageria Mwathani kwĩyenjera mathima na ithima iria citũ ciothe twenjete igakorwo nĩ methũkangu na ingĩ cikaga kũiga maĩ rĩmwe tukageria gũthondeka mĩciĩ itũ no ĩkaga kũrũgama rĩrĩa rĩngĩ Mwathani tukageria gũthondeka ciana citũ no cikaga kũgĩa na hinya na ikarega kũrũgama tukageria gũthondeka athuri aitũ na atumia aitũ na kĩrĩa tũracemania nakĩo rĩmwe no gũrwo nĩ hinya na kunĩkanga ngoro no Jehova Ngai nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku ũrĩa ũtũkinyagĩria hingo ciothe nĩkĩo twarũgama mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ twĩharĩirie gũthondekerwo nĩwe na nĩkĩo nĩ twahoya twerũhĩrie hinya ũtũhonie ngoro citũ warĩrie meciria maitũ warĩrie mĩciĩ itũ kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Mwathani warĩrie biacara citũ kiugo kĩmwe gĩaku gĩike nĩkĩiganĩte biacara citũ irũgame kiugo kĩmwe gĩaku gĩike Mwathani nĩkĩiganĩte mĩciĩ itũ ĩrũgame na kwage ndigano gatagatĩ ka mũtumia na mũthuri na ciana citũ igĩe na mĩciĩ kũrũgama na ciana citũ kũrĩa ciumagarĩte igĩe na kwendeka na nĩgetha Mwathani wega waku ũkinyanĩre na ithuĩ tũkũgocage na tũgũkumagie tũikara thĩ tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku tweneana harĩ we Mwathani na tondũ nĩ tũĩ wĩra ũrĩa ngoma arutaga nĩ wa gũthũkia twakanja maroho ma ngoma mothe ma Saitani marĩa mokaga kũiya meciria maitũ na marĩa mokaga gũtũthũkĩria wega waku na magathũkia kĩgongona gĩaku tũkaga kũnyita kĩndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twĩna hinya na wathani wa gũkararia Saitani ona gũkararia mĩbango yake na maũndũ marĩa arehaga ona nginya roho ũrĩa arehaga thĩinĩ wa rĩera-inĩ na nĩgetha wĩiye kiugo gĩaku gĩtikagĩe handũ ngoro-inĩ citũ tũkauma tũkiugaga atĩ kiugo nĩ kĩahĩtũka gĩtikũhĩtũka mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ gũkinya gĩgũkinya ngoro-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen tũikare ithe thĩinĩ wa Mwathani sorry tugeithanie rĩera-inĩ Mwathani agocwo amen kwa marĩtwa makwa nĩ Anthony Mwangi Wachira na Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa ndarora thaa nĩ tondũ ndĩrona thaa mũgwanja itigarĩtie ndagĩka ta 10 ũguo na nĩ njũĩ thaa mũgwanja nĩ yakinyire handũ kwĩyethera thĩinĩ wa meciria maitũ na ĩkĩona handũ hakuga atĩ nĩrĩo tũrĩaga rĩu tondũ nĩho yethire na ĩkĩgĩa na handũ ĩngĩgĩcioka rĩu ningĩ ĩkinye na nĩwe nĩyeyoneire handũ ngoro-inĩ citũ na meciria atĩ nĩrĩo tũrĩaga rĩu ndahota gũgawatigwo handĩ gũike wala asifiwe koguo yagĩkinya mũtikandige ithuĩ tũjambanĩria na inyuĩ mũreke tũrĩkio na inyuĩ no ndigũgĩikara wala asifiwe yetagwo Anthony Mwangi wa Wachira Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ ahonoketie na akanjĩka wega na akanjiga wega thĩinĩ wa wega wake hamwe na family yakwa nĩ ngũkĩte na mũtumia wakwa nĩ akũndehete nĩ andũ waraga hingo ciothe rĩrĩa ngũthiĩ kũhunjia handũ na nĩ tũgũkĩte nake ũmũthĩ etagwo Esther Nyawĩra wa Mwangi niwe ũnyitagĩrĩra na akahoera na akanjĩkĩra hinya hĩndĩ ĩrĩa ndaigua ta ngũrwo nĩguo na tũgatungata hamwe Esther ngũciria no ũrũgame na nĩgetha ũgeithie kanitha amen thank you tumpigie makofi nĩ arutaga wĩra mwega twarutanire handũ twĩ youth mko gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ gĩthomagwo nĩ youth kweli kama we ni youth hebu tuone youth wako lakini kidogo wako si ndio wale wako hapa chini ya maji si ndio wako si mko hapa wengine ona arĩa mararega kuoya hao reciria nĩ makinyĩtie mĩaka 35 ona mwe no youth nĩ ndĩramona ndaikia maitho rĩ no ngũkĩmona tondũ nani no hĩndĩ ndĩrakiumire ho ndikarĩte mũno no nĩ ndĩrakĩgũthira bote na ndĩrambia gũtara so I want to talk to the youths hĩndĩ ĩrĩa ndahikanagia rĩ I prayed for a wife na nĩ ndirikanaga he mũthuri ũmwe wa kanitha mũrata wakwa mũno wanjĩrire angĩkorwo nĩ ũrenda gũkagĩa na mũtumia ũgagũtwaraga nyũmba-inĩ ya Ngai wacemania na mũtumia kanitha-inĩ angĩkorwo no wenda gũkorwo na mũtumia wĩ kanitha-inĩ mũhonoku akĩhe thiri na hĩndĩ ĩrĩa ngũthiĩ kũndũ thiĩte kũbundithia kana hihi ngĩthomithia kũrĩa gwitũ
Uhoro wa kindu gitagwo offerings and tithes and offerings. Nĩ ndirikanaga nĩ ndĩmabundithagia na ngamera atĩrĩrĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Elder Kuria. Angĩkorwo nĩ ũrenda Ngai agakũhe mũtumia mũhonoku kana wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ke ngũhe thiri. Hĩndĩ ĩrĩa ciothe ũrĩtuaga gũthiĩ kũhotha, ũkĩhotha ciringi cia ndakĩrĩa mwanake mũnini mũhinyĩrĩrĩku wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa ũgathiĩ kũhotha ciringi 50, ũkoya ciringi ingĩ 50, ũgaikia kĩondo-inĩ ũkauga icio nĩ cia mũtumia waku. Noguo nĩguo ndekaga. Ona ingĩakũrio na 100, ndathiaga rĩbunja rĩgatuĩka 52. Ithe ciothe to cia Mwathani, no ciĩna meaning different. Ĩtiguo? Ithe mũtiarehe taithi na mwarehe mĩhothi na thanksgiving. Ithe to ciothe Mwathani no ithe agwĩtwo magwetwo mĩgwetere different. O ũrĩa taithi ĩna irathimo ciayo, no offerings ĩna irathimo ciayo, irathimo cia gũcokia ngatho ciĩho thĩinĩ wa mũhothi wa gũcokia ngatho and others. So rĩu ndĩikagia gaikia 50 na gaikia 50 ya mũtumia. Na nĩgetha wĩtĩkie Ngai nĩ mwĩhokeku rĩ, yũrĩa. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Because he's a faithful God. Nimeta kũrĩa gwĩtagwo Salama PCA Church. Nĩkuo ndungataga ta mũthuri wa kanitha thĩinĩ wa district ĩtagwo Siloam District. Na thĩinĩ wa Happy Valley Parish. Na thĩinĩ wa Presbytery ya Thika Presbytery. Nĩkuo tũgĩkoretwo tũgĩtungata for quite some time. And we thank God nĩ tondũ wa gũtũkinyia haha tũkinyĩte. Twĩna ciana igĩrĩ tũrathimĩtwo nĩ Mwathani. Tũmũrerere mwanake wĩtagwo Mark Washire form 2 na Wendy Wangui class 5. Na rĩu mwanake akire cukuru, mũirĩtu nake athire Sunday school kũu kanitha-inĩ. Tũtinahota gũka nao, but we thank God we are blessed. Ndikwenda kwaria mũno maũndũ makwa, no nĩ ngwenda kũgweta nĩ wega gũthiaga na ũtheri nĩguo tukaga PCA, and it is very very much important. Nĩ ngwenda tugayane ciugo cia Ngai in a very brief way, tondu wa mathaa ũrĩa mathiĩte nĩtwambĩrĩirie service a bit late, tondũ tũrĩkirie wengĩ tũĩ a bit late, no ndikwenda kũrũgĩrĩra ũrĩa Mwathani arenda tũigue na nĩgetha tũrathimwo. Hena mũtumia ũmwe ngwarĩtie ũhoro wake gĩthomo kĩu kĩngĩ, na rĩu ngwarĩtie ũhoro wa mũtumia ũyũ from the other direction. Ndaria ũhoro wa Mwathani Jesũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ na arutwo ake manyitĩte thabarĩ magĩthiĩ from one estate ama from one town to another town. Na rĩrĩa tugirie ũhoro wa Jesũ na arutwo ake manyitĩte thabarĩ makiuma Judea magĩthiĩ Galili, ndaria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Jesũ Mwathani witũ. Agĩkinya hĩndĩ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndikũgera bara ĩrĩa ngeraga kana bara ĩrĩa mũbangĩte tũgere kana kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgera tũgĩthiĩ itũũra rĩrĩa ndĩrenda tũthiĩ, no niĩ nĩ ngũgerera itũũra rĩtagwo Samaria. Tondũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Samaria rĩ, hena mwĩto ndĩ naguo wa gũthiĩ gũcemania na mũtumia wĩ handũ. And I am telling you, kana ngũkwĩra atĩrĩrĩ, nderire arutwo ake kũrĩa arathiĩ, no amerire, ndamerire arathiĩ gwĩka atĩa, no nĩ amerire no mũhaka, na nĩguo maandĩko maugaga thĩinĩ wa John 4, no mũhaka hĩtũkĩre Samaria. Na ndauga atĩrĩrĩ, kana twathoma tauga atĩrĩrĩ, atĩ Jesũ thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na mwĩto wa mwaragĩria no kamũgucagucia. Rĩu ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, ta reke tũrore the other side ya mũtumia ũyũ nake wĩ gĩthima-inĩ. Mũtumia ũyũ ũrĩcoka ũketehe maĩ, mũtumia ũyũ ũrĩcoka amenwo nĩ itũũra igima tondũ oĩkaine na athuri 5 na harĩa acio 5 gũtirĩ na ũmwe wake. Mũtumia ũyũ wĩna thoni tondũ gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Ta rora mũtumia ũyũ mũmeneku ũtendetwo nĩ andũ. Ta rĩ twĩcirie ũhoro wa mũtumia ũyũ, mũtumia wĩna gĩko, mũtumia mũmene, mũtumia itũũra rĩmũĩ, mũtumia waragĩrĩrwo tondũ gũtirĩ handũ atoĩkaine nĩ ũrĩa mĩtugo mĩũru, Mũsamaria. Tondũ thĩinĩ wa itũũra rĩu nĩ oĩkaine, ona mũthuri ũrĩa warĩ gwake nyũmba agĩcoka gũthiĩ rũĩ gũtaha maĩ, onake to wake, nĩguo maandĩko marauga. Koguo nĩ oĩkaine nĩ mũndũ mũmeneku, nĩ mũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka, nĩ mũndũ mũthũkanu biũ thĩinĩ wa society. Na nginya ona kanitha ĩkamũmena, itũũra rĩkamũmena, nake we mwenyewe akĩmena tondũ nĩ mũtumia ũtarĩ mwega. No maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, ta imagine mũtumia ũcio hana oro ũguo hana rĩ, mũtumia ũcio mũcong'i ũguo na rũgano rũthũkanu biũ rĩ, nĩwe warĩ wa mbere ku attract the presence of Jesus nginya agacenjia njĩra. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie
she attracted the presence of Jesus. Agituma nginya Jesu acenjie njira akubangite kugera njira ĩrĩa abatiĩ kugera highway era arutwo inyuĩ gerai ĩno niĩ ngũtuĩkanĩria kawaru tondũ no nginya ngerere Samaria. Mwathani arogocwo tondũ he kĩndũ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka Samaria na no nginya ndĩgĩkie ũmũthĩ. Tareke ndĩmũhe thiri kwahota kuoneka wewe onekaga ũrĩa andũ makuonaga ũmũthĩ. Niĩ ndarĩ mũmene mũno gwitũ mũciĩ. In fact nĩ hutagĩria yuthi ngamera nĩ ndacabaga kuma kũndũ gĩtagwo spirit of rejection. Yatũmaga nyende kwĩyũraga, yatũmaga nyende kũraga my father, yatũmire njũrage ng'ombe na yatũmire ninge mwarimũ na ihiga cukuru. Because I was feeling niĩ nĩ ndĩmenete ndiendete tondũ my father nĩ aranyonia ndanyendete, my mother nĩ aranyonia ndanyendete, ũguo nĩguo ndĩreona. Mwathani arogocwo. No thĩinĩ wa rohoro ũcio rĩ, thĩinĩ wa kĩũndũ ro kĩu gĩcong'i ũguo rĩ, thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu gĩa kwĩmena na kwaga kwĩĩtĩkia rĩ, thĩinĩ wa mũtumia ũyũ ũreigua we ndangĩhota nginya gũthiĩ gĩthima hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ marataha maĩ tondũ ũrĩa menete, tondũ ũrĩa menetwo, tondũ ũrĩa ena rũgano rũcong'i rũthũkanu rũrĩ na gĩko na andũ magetua nĩ wega ũrĩa twĩtuaga ithuĩ tũrĩega mũno nyina wa Kamau gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Twathiĩ gĩthurano ithuĩ nĩtũrathuranire Sunday, twathiĩ gĩthurano nĩ ũkuona atĩ mathura ũcio nĩ ũtamũĩ ũnyuaga ta mũberethi ona akĩoĩkaine irabu ciothe cia gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga tondũ nĩ arĩ rĩtwa nĩ mũrebi, tondũ nĩ arĩ rĩtwa ndarĩ kĩene. But I want to tell you niĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa kwĩmena na kuonwo ndirĩ batari niĩ nĩ Ngai ahonokirie na rĩrĩa ahonokirie agĩtũma hunjĩrie baba akĩhonoka. Mwathani arogocwo. Agĩtũma hunjĩrie andũ aingĩ makĩmenya Ngai, agĩtũma ro ũyũ wamenwo na agagũthomithio ta acio angĩ tondũ nĩ ndarĩ wa mbere gũtwarwo day school harĩ mũciĩ wa andũ 10 rĩ, aya angĩ matwarwo cukuru njega njega thaka thaka ona magwĩte njega njega njega. Ũyũ wa mũico gĩkĩ kĩmwe rĩ kĩroneka ta kĩremi gĩtarĩ batari kĩa namba 8 na thutha rĩ yatwarwo wethiĩ harĩa cukuru harĩa ndwĩkanagie rũĩ ngathiĩ cukuru kanja kwĩmena. Kiu kĩmwe rĩ kiu kĩa mũico kiu kĩmeneku rĩ nikĩo kĩarĩ kĩa mbere gũtwaraga kari kwao mũciĩ. Bwana asifiwe. Nikĩo kĩarĩ kĩa mbere gũkua baba onaga kari gĩkamũceria itũũro ũguo gĩgacoka gĩkamũtwara thibitarĩ gĩkamũinũkia. O kiu kĩmwe kĩna rũgano rũthũku. Mwathani arogocwo tondũ nĩ harĩ na kĩndũ kĩagucĩrĩirie Mwathani Jesu akĩona ĩkorĩa gĩthima-inĩ thĩinĩ wa Samaria akĩra arutwo ake thiagai but I have to go through Samaria tondũ hena mission ndĩrenda gũthiĩ kũhingia. Mwathani arogocwo. Mwathani no atige maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩgetha acemanie na mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hatirĩ ũhoro wa kwĩmena, hatirĩ ũhoro wa gũkua ngoro, hatirĩ ũhoro wa kwambĩrĩria kuona mwana waku ta ũramũkuĩra ngoro tondũ nĩ anyuire, tondũ nĩ makĩnyuire na manyua ndawa ciothe. Hatirĩ bata wa gũkuĩra mũthuri ũcio waku ngoro. Mũthenya ũmwe Jesu akarũgamia mission ciothe agerere gwaku Membli nĩgetha acemanie na Mwathani na mũthuri waku. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tũtikũhunjagia ũhoro wa mũtumia ũcio, tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ. My theme kana muoroto ngũaria ndagĩka 2-3 because of time. Ũhoro wa kunanga roho wa kũhinyĩrĩrio. Ũhoro wa kunanga roho ũcio wa kũhinyĩrĩrio na kũhinyĩrĩrĩka nĩ mahinda makinyu ma gũtũitua rĩa kũbunja na kweheria roho wa kũhinyĩrĩrio rĩngĩ. Ũgathiĩ kũhinyĩrĩrio rĩngĩ. Ndikũhinyĩrĩrio rĩngĩ nĩ Saitani. Ndikũhinyĩrĩrio rĩngĩ nĩ maroho ma ngoma. Let me tell you. Hena kĩndũ ndĩkĩtie kũmenya ta mũhunjia na ta ndungata ya Ngai na ta elder na ta mũhunjia ũkĩhunjagia. Atĩ weapon ĩrĩa Saitani arahũthĩra nene mũno nĩ gũtũ oppress, gũtũhinyĩrĩria na gacoka gatwĩkĩra kĩndũ kĩũru mũno endaga na ahũthagĩra gĩtagwo guoya. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru Saitani atwĩkĩrĩte ta gwĩtigĩra. Ũkaigua we wĩna guoya ndũngĩhota gũkinyũkia no getigĩra biũ. Tarora mũtumia ũyũ twathoma in the book of Athamaki wa Kerĩ 4. Mũtumia ũyũ rĩ heane a brief history ama scripture the way it is saying. Mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wa mũthuri watungataga nyũmba-inĩ ya Mwathani hamwe na ngurubu ĩrĩa yatungataga na Elisha.
ndungata ya Ngai. Mutumia ũyũ rĩ, muthuri wake akinya hĩndĩ akua. Na rĩrĩa muthuri wake akuire rĩ, we agĩtigwo na thirĩ warĩ wa muthuri wake, thirĩ ũtarĩ wake. Muthuri no ũgũkobete, na ndamwĩrire harĩa akobire, ona ndamwĩrire hihi kana nĩ akobete mbeca ici, tondũ niĩ ndĩrona mũrandũri agĩcoka gũka thutha-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa muthuri akuĩte, nĩrĩo mũrandũri nake aracoka gũka mũciĩ, akauga niĩ ndoka kũgĩra mbia ciakwa ciarĩ cia muthuri waku ũrĩa ũrakuire na arathikwo, na rĩu ningĩ to thirĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, the spirit of threat and intimidation, kana roho wa gũtira tũkĩmakio tũkĩhinyagĩrĩrio ũrĩa tũrauga tũrabunja wa kũhinyĩrĩrio. Muthuri waku arĩ na thirĩ wako, na toko rĩrĩa muthuri arĩ muoyo, ũyũ mũrandũri ona ndokaga. Toko macemanagia na kũu kĩrabu-inĩ na makerana ũrĩa makerana, no tondũ nĩ ahurũka rĩ, no tondũ nĩ athiĩ rĩ. Toko macemanagia na kũu kanitha-inĩ, toko macemanagia na kũu makĩendanĩria mĩgũnda, toko macemanagia kũrĩa marĩcemania, tondũ nduma ho. No rĩu tondũ muthuri nĩ ahurũka rĩ, no ũyũ akĩrĩ mwega nĩ ndungata ya Ngai, koguo tũgũgĩciria hihi magĩcemanagia fellowship kana local church committee. Muthuri tondũ nĩ ahurũka rĩ, hagĩa na kĩndũ gĩtagwo kũhinyĩrĩrio. Tondũ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndoka kũgĩra mbeca ciakwa ũnengere, no korwo ndũkũnengera ndĩrathiĩ na ciana ciaku cierĩ, thiĩ ngacitue ngombo ciakwa. Kũhinyĩrĩrio, kũmakio, gũtindĩkĩrĩrio, kũhaũkio nĩ Saitani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa mũtumia ũyũ amenyire nĩ arahinyĩrĩrĩka rĩ, na agĩcoka akĩrealize nĩ manini ndĩrahinyĩrĩrĩka, ndirĩ na ũhoti, ndĩ mũthĩni, ndĩ mũgiĩki, na gũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka, na nĩndĩrahinyĩrĩrio mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa amenyire ũguo, akĩmenya hena ũndũ ngwĩka. Niĩ ndigũkira, niĩ ndigũkuĩra haha, tondũ mũini wa rwĩmbo araugire, niĩ ndikũhinyĩrĩrĩkĩra haha, niĩ ndigũikara thĩ ndĩrorere ngĩthĩnĩka. Aca, nĩngũrũgama na nĩngwanĩrĩra. Ona he mũini ũngĩ nake waugire nĩngwanĩrĩra, ndigũkuĩra haha. Koguo nĩ kuma nguma na thiĩ njethe ũrĩa ingĩteithĩka. Niĩ handĩra twĩrutie atĩrĩrĩ andũ a Ngai, he mĩteithĩkĩre ya mĩthemba mĩingĩ. He mĩteithĩkĩre ya wa mbere, nĩ angĩeciririe athiĩ akere airu ake, toko hihi nĩamerĩte makaremwo nĩ kũmũteithia. Nĩ angĩeciririe athiĩ ethe mũrũ wa nyina na mũthuri, tondũ nĩo magĩtigagwo marore mũciĩ, toko hihi nĩageretie na akaga kũmũteithia. Nĩ angĩeciririe athiĩ akarore atumia arĩa marĩ na ũgwatanĩro mamũteithie, nao matingĩahotire kũmũteithia. No nĩ amenyire thiri ĩrĩa ithuĩ tũrigagwo, atĩ nĩ harĩ no mũhĩtũkagĩra haha o mũthenya, nĩ harĩ no mũhunjagio haha kanitha-inĩ o every Sunday, haha nĩ harũgamaga mũndũ. Nĩ harĩ ũmwe waragio district fellowship-inĩ nĩ rĩrĩa enda arũgama kũhunjia, kana ũrĩa ũcagũrĩtwo deacon kana mũhunjia. Nĩ harĩ ũmwe ũgwetagwo o mũthenya wĩtagwo Jesu Kristo, ũrĩa tũtaririkanaga ũhoro wa kũmwĩra maũndũ mothe marĩa maratũthĩnia. Mamwe tũkeigĩra, mangĩ tũgakira namo, mangĩ tũkauga reke niĩ njikare na thĩna wakwa. No mũtumia ũyũ akĩũhĩga, akĩmenya mimi sitakaa hapa tena, nĩngũrũgama. Na wona ndarũgama, ngũrũgamia ndungata ya Ngai. Na rĩrĩa arũgamirie ndungata ya Ngai, maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai akĩmũria rĩu rĩ, ũkwenda ngũteithia atĩa? Akĩmwĩra ĩhĩ, niĩ ndoka nĩgetha ũndeithie. Akĩmũria rĩu gwaku rĩ, gwaku rĩ kwĩna kĩ? Gwaku kwĩna kĩ? Akĩmwĩra gwakwa gũtirĩ kĩndũ, tiga o kamũtu kanini na tũmaguta tũnini twĩho, no tũrĩ natuo. Na rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ hana. Agĩkĩmwĩra gĩkĩ atĩrĩrĩ, ũkĩra thiĩ ũthiũrũrũke kũrĩa njirani na ũmahoe mĩtũngi ĩrĩa menayo na ndigithũ ĩtarĩ kĩndũ mĩingĩ ũrĩa ũngĩhota, na nĩgetha ũke nayo. Nĩtũkwarĩtie ũhoro ũcio arĩa mauma service ĩyo ĩngĩ. Na rĩrĩa merirwo mathiĩ agethe mĩtũngi, mathiũrũrũkire kwĩ njirani othe makĩhoyaga mĩtũngi. Na nĩ ũndũ ũrĩa kũmakagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthoma, nĩ gũkorwo andũ aya marĩ thĩinĩ wa njirani ya mũtumia ũyũ mwandigwa mena mĩtũngi onao menayo ĩtarĩ na kĩndũ. Noguo nĩguo tũkugaga. Na rĩu haha rĩ, tareke tũrore atĩrĩrĩ, ndikwenda tũrore itũra rĩrĩ, tondũ itũra rĩrĩ narĩo harĩ o kĩhunjio rĩheaga, tondũ nĩ itũra rĩroneka rĩra struggle, nĩ itũra rĩroneka narĩo rĩna thĩna, tondũ rĩna mĩtũngi mĩigĩte matarĩ ũndũ mareka nayo. Nĩ itũra rĩroneka nĩ environment ĩna thĩna. And from this, no tũhote kũruta kĩhunjio gĩtagwo atĩrĩrĩ, the dominance of the spirits that control where you are.
Rĩu kũndũ wĩikaraga ũgathĩna biũ nĩ ũrĩ wekora itũra ta rĩu wathamĩire Kasarani rĩrĩa wareraga ciana mama ũgĩthĩna nĩ gwĩ kũndũ tũikaraga na mũtumia wakwa twakobaga nginya nduka tũkehitha nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ na harĩa tũikaraga twakobaga indo tũgacenjia njĩra ngĩthiĩ wĩra nĩ ũra imagine ũgĩthiĩ wĩra ũbatiĩ kuoera Nissan harĩa no tondũ rĩu wĩna thirĩ nduka ĩna hau ya mũgaka mũrakobete gas ũgacenjia njĩra ũgathiũrũrũka na gũkũ ũgathiĩ hakuhĩ nginya ũthiĩ Santon nĩgetha ũriumĩrĩre o haha mwena ũyũ ũngĩ woe matatũ nĩ thĩna nĩ iguaga thĩna ũkĩraga kũhuhia mĩrũri kĩroko wĩikĩtie moko mĩhuko nĩ itũra. And one servant of God agĩũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ ũkĩrai okorwo nĩ mbeca mũtarĩ nĩ ngũmũhe fare thiĩ mũgethe nyũmba Thĩka na nĩrĩo twathire Thĩka twathiĩ Thĩka rĩ tũgĩcoka kuo tondũ nĩ twaumĩte Thĩka rĩ tũgĩkora bũrũri wa kũrathimĩrwo Ngai agĩtũrathima tũkĩgĩa na wĩra Ngai agĩtũrathima tũkĩgĩa mũgũnda Ngai agĩtũrathima tũkĩgĩa mũciĩ Ngai agĩtũrathima tũkĩgĩa haya itũra rĩrĩa wĩikaraga environment ĩrĩa ũrĩ ũkĩhoya mahoya maku hoera nginya itũra nĩ ndarega roho wa thĩna thĩinĩ wa itũra rĩrĩ Bwana asifiwe nĩ ndarega roho wa kũhinyĩrĩrio thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ dominance ya harĩa wĩikaraga na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ daimono iria ikontrolaga handũ na nĩkĩo igua tũkiuga atĩrĩrĩ the territorial demons territory ithĩ ti harĩa ũkĩrĩ territory ithĩ ti handũ arĩa mathomete spiritual warfare na ithĩ territorial demon ti daimon ũrĩa gĩkontrolaga itũra rĩrĩa ũgĩikaraga gwitũ gĩcagi-rĩ nĩ harĩ itũra rĩtagwo Ngamwa tũikaraga toko hane harĩ mũndũ wa kũu nĩ kũrĩ daimono ĩkontrolaga itũra rĩu ĩtagwo ya suicide ũrĩa ũtakwĩita-rĩ anyuaga ndawa ũrĩa ũtananyua ndawa-rĩ ta my friend my best friend-rĩ atigire ethika agĩthondeka kaburi thutha wa nyũmba yao akĩandĩka rũgano rwake na akĩandĩka akua mũthenya mũna na aciarirwo rĩna na akĩgerera haitũ akĩnjĩra ndatiga ndatica akina mathĩ na agĩthiĩ Nairobi na agĩthondeka mũtharaba na agĩkĩra agĩcoka agĩthiĩ athiĩ Nairobi-rĩ akĩagwo mwaka mũgima agwo mwaka mũgima-rĩ tũkĩmwethaga-rĩ twacokire kũmũkora mũndũ athiĩte harĩa Nairobi harĩa tũrĩmaga kitchen garden ũgakĩhe mũndũ wĩra nĩgetha akĩrĩme arĩ na hũma-rĩ agucia hũma akiuma na kĩbandĩ tondũ gĩtikĩoraga kĩna plastic kũrora kĩbandĩ akiuga na kĩenengerea ene toko nĩ mũndũ wa gũithirie gĩkĩhatanĩrio na mahuti kũneana kĩbandĩ kwĩ mwene-rĩ mũtumia ũyũ sister yake-rĩ makĩrora makĩona nĩ ũrĩa methaga magĩthiĩ kũhumbũria makĩona mahĩndĩ mebangĩte wega tondũ nĩ orire na agĩtigara mahĩndĩ matheri na rĩu koguo nĩ kuonania mũrĩmi arathecire mũhuko-inĩ nĩho ararutire kĩbandĩ tondũ nĩ ohetwo na kĩratathi kĩa naironi o ũrĩa atigire thika gĩcagi-rĩ noguo acoka rĩu ningĩ athikwo Nairobi nĩ mũmũragi na atiga amũthika thutha wa nyũmba ya sister yake ũcio nake nĩwe ũraga kana ndaneyũraga dominance of that spirit is suicide territorial demon nĩyo ĩkontrolaga itũra rĩu ona ndanakĩgeria kwĩikia rũĩ gacoka ngeka mathabu ngona harĩa nĩ haraihu o ndio mũrakaru my sister anageria my brother anageria because nĩ itũra rĩna control ĩmwe ĩtagwo kwenda kwĩyũraga itũra rĩa kwanyu no tũmĩici itũra rĩngĩ no tũũndũ itũra rĩngĩ haha tũraikara-rĩ haha njikaraga Thĩka-rĩ tũreranire nĩ tũkũhoya hena roho ũra control itũra rĩu wa anake matakinyĩtie mĩaka 40 gũkua out of accident araringĩirwo harĩa akĩingĩra mara arathiĩte gwĩka exercise na nĩ mũjeshi araumĩra bara hanini rori arahĩtũka nake agonge nake arakiririo ũguo arathiĩ bengi araruta mbeca agaranyitwo nĩ depression arathiĩ aranyua ndawa arathiĩ arete blow post agakĩ othe nĩ 40 41 42 40 41 42 Bwana asifiwe sana koguo no tũthome gĩthomo kũrĩ itũra rĩrĩ rĩa mũtumia ũyũ tondũ kũndũ kwĩna thĩna mũingĩ ũrĩ aremwo nĩ kũrĩhaga thirĩ acokerwo thiũrũrũka itũra ũkahoe mĩtũngi athiĩ mĩtũngi mĩgima ona mĩtũngi itũra igima tondũ nao matirĩ kĩndũ mareka nayo nĩ athĩni atheri nĩ agiĩkio ta mũtumia ũrĩkũ dominance tũkĩhoya tũgeka atĩa tiga kũhoya gwaku hoera itũra rĩrĩa wĩikaraga Mwathani arogocwo tũtirĩ na mahinda maũndũ matano marĩa mũtumia ũyũ ekire tũkwĩruta namo na nĩgetha tũmenye harĩa mũtumia ũyũ agereire ũndũ wa mbere mũtumia ũyũ tũgire atĩrĩrĩ na nĩguo tũrauga service ĩno
Ati rĩrĩa amenyire kwĩna thĩna, kwĩna thirĩ na ti wake, kwĩna thirĩ na warĩ wa mũthee na nĩ arahurũkire, na nĩ erĩtwo nĩ kũrĩ na ũndũ wa gwĩkwo agakũrĩha thirĩ, na nĩ kũrĩ na ndakomaga, ndarĩ na thayũ, ndarĩ na gĩkeno, nĩ tondũ kwĩna thirĩ ũtarĩ wake, na ndũĩ nginya thirĩ ũyũ wekire atĩa. Oire thirĩ ũyũ akĩũtua wake. Aũtua wake rĩ, agĩcoka akĩona atĩrĩrĩ, no nginya njethe solution, tondũ niĩ wa mbere ndigwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio, wa mbere ndigwĩtĩkĩra gũtũra njohetwo nĩ roho wa oppression, wa gũtũra ndĩmũhinyĩrĩrie nĩ roho ũyũ. Koguo nĩ nguoya ikinya, akĩoya thirĩ ũyũ akĩwĩkĩra mũgongo, agĩtua nĩ wake, agĩthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai etagwo Elisha, akĩmwĩra nĩ ndoka ndungata ya Ngai, ndeithia. And this is where I'm praying to God. Na nĩko kanitha witũ wa PCA no twĩtĩkĩre. Haha altar ĩno ĩkoragwo busy every single Sunday, tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno maratũgia, twĩna mathĩna maingĩ mũno matumĩte thutha, twĩna maroho maingĩ mũno tũrageria kũrũa namo, twĩna irumi nyingĩ mũno citumĩte thutha. Haha hatikanagĩa andũ maroka gũcokia ngatho, haha hatikanagĩa andũ maroka gũka altar, mbeca ĩkĩra mbeca 10,000 rehe, rehera ndungata ya Ngai haha mũtungatĩri mwĩre niĩ ndĩrenda kũhoerwo, tondũ niĩ ndĩrenda gũthondeka igongona gwakwa mũciĩ. Thĩna ũyũ wĩ mũciĩ nĩ mũingĩ mũno, tũrate ciana barabara-inĩ, tũratina gũtirĩ ũrahika agaikara, mahikaga wiki 2 magoka mũciĩ, marahika magacoka mũciĩ othe. All my sons and daughters are divorced and separated. No, I am going to own this problem as mine, tondũ ithe niĩ ndĩnake haha, koguo niĩ ti niĩ ndĩna thĩna, no kwĩna thĩna na ti wakwa. I have to break it. No nginya ndĩũbunja thĩna ũyũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ shaitani. Come and make an altar here. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ ekire ũguo, mũtumia ũyũ ekire ũguo rĩ, maandĩko magatwĩra ũndũ wa mbere ũrĩa ekire, agĩtĩkĩra thĩna ũyũ tarĩ thĩna wake. She accepted. Thĩna ũyũ nĩ wakwa. Step number 1. Thĩna ũyũ nĩ wakwa, nĩ ndetĩkĩra, tondũ nĩ ũrathĩnia. Na rĩrĩa etĩkire rĩ, maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, agĩthiĩ approach ndungata ya Ngai, ndateire mahinda, athiĩ amwĩra niĩ nĩ ndoka. Na nĩkĩo haha ngenaga maitũ rĩ, ũrĩa mũnjiari rĩ, nĩ kwarĩtie ũhoro wake rĩ, nĩ retired elder kũrĩa mũkũrũ-inĩ gwitũ kũrĩa tumĩte. Na mũtumia ũcio niĩ nginya nani ngĩhunjia, thiĩte kũhunjia kũu mũciĩ, na nĩ savĩte nake hanini for some time atanaritaya. Na niĩ ngũhunjagia, no my mom wona ndeta na andũ haha mbere moke mahoerwo, nĩwe wa mbere kumĩra, nĩwe umagĩra wa mbere, okaga ihenya. Rĩu nĩ mũndũ ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, mami, karĩ kĩ? Nĩ ibataro rĩrĩkĩ rĩrĩ umagĩria? Nĩ rĩanyu. Rĩu nĩ ithuĩ ciana ciake, nginya niĩ nĩ umĩrire ibataro, na nĩ ndĩrahoya, no nĩ umĩrire ibataro rĩao ritũ ciana haha, mami. No we ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkira ũguo igue kwĩranwo nĩ mũtungatĩri kana ndungata ya Ngai kana mũhunjia kana the servants of God when they are preaching. If you have a need, raise your hand. Ndũrĩ hĩndĩ ũkoya guoko ũguo uge ndoya guoko gũkũ nĩ tondũ wa my brother ũrĩa ũnyuaga njohi, tondũ thĩna ũcio ti waku, atagĩgũthĩnagia na akomaga na kũu. Mwathani arogocwo, ũcio takĩrĩ thĩna waku. No ũyũ nĩ oire thĩna ũyũ, wathire wene akimenya ona ndaga gwĩka ũũ nĩ gũkũhĩtana. And she took the problem. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ekire, understand the threat, akimenya nĩ ma wona ndaga gwĩka ũũ ndĩrenda gwĩka, ciana ciakwa no nginya kũgĩa na thĩna tondũ nĩ cigũkuo. Wona ndaga kuoya ikinya thaa ici rĩa kũmenya ũrĩa ngũruta igongona, na nĩgetha ciana ciakwa ma itikanoke mũciĩ nĩ ũndũ wa cira wakwa okĩte mũciĩ ekĩrĩte bini maniũrũ na matũ, anyitĩte bendera ya rainbow akĩnjĩraga atĩ nĩ rights cia gayism na enda kũhikia mũndũrũme. This is the day to own the problem that is in the society. Mwathani arogocwo atĩ niĩ ndute igongona ũmũthĩ, njoe thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ witũ tarĩ wakwa, na nĩgetha njĩke atĩa, na nĩgetha njũke atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa ndirĩ hĩndĩ ngathiĩ ndĩmũkore hĩndĩ ĩrĩa itarĩ ũndũ ingĩka. Reke ndĩmwĩre nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno rĩ, tiga nĩ harĩa mwĩkĩrire he igũrũ nĩ ingĩrauma rĩ, ũyũ warĩ mũbango, mũndũ ndakanaume haha, no wega reke njikare oho. Mũirĩtu wakwa nĩ mũĩ
tamenya harĩa andũ tũkinyaga thĩinĩ wa parenting gũtirĩ ũndũ ũngĩka ona atĩa elder ona ũngĩenda ndũhũra yakwa nĩ ndĩrahũrire hĩndĩ ĩno marahingĩte kĩmwana rĩ ndirĩ ndakĩhũra gĩkĩgima rĩu mũndũ wetũka uma rite of passage rĩu nĩ agimara no nĩ kĩhandũ kĩranjonorire kĩndainini gĩtiamenyire kĩiguire tarĩ rori yagwa gĩtiamenyire haro kũrĩa yauma haro gĩkĩhũra gĩgĩtandĩka tũgĩcoka tũkĩgĩa ndũgũ na kĩranyita raini no rĩu rĩkĩ ngwire he handũ hagakinya ona ingĩenda kũrũa elder ndirĩ ũndũ ingĩka tha ici ngĩrĩ na hinya nĩ ngũhanyũkania nakĩo kĩhanyũkia nyumĩre ihenya tha ici rĩu mĩaka ĩgakinya wĩ mũciari ndũrĩ ũndũ wĩkaga rĩngĩ wĩikaraga o hau wĩrorere maũndũ makĩhĩtana ũcoke wona mwarĩguo ũkĩte mũciĩ na bendera ici ciao marathiũrũrũka nacio cia kuga woman can marry a woman rĩu ũngĩka atĩa hĩndĩ ĩyo gũtirĩ no gũconoka thoni kũrwara cukari cumbe na macani na mboco ciothe ũrware mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩrwaragwo yothe indo ciothe ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka no tha ici nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩka ũmenye society nĩyo ĩna thĩna na wĩna hinya you own the problem is yours twĩrane ta kanitha tũkwĩhinga kũrĩa na kũnyua gũtirĩ wĩingĩraga mũrango ũrĩa wanahoerwo haha mbere ũgathiĩ kũhikania mũirĩtu na mũirĩtu gũtirĩ wĩingĩraga haha mũrango-inĩ ũyũ tũkahoera haha mbere mwanake na mwanake makahikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wanaingĩra na mũrango ũyũ kana ciana tũciarĩte ithuĩ tigana kinya kũu it is our problem it is our problem ũndũ wa gatatũ they realized there is a servant of God tondũ te ũkinya ũmenye nĩ kũrĩ na ndungata ya Ngai ndĩraririe na my brother ũmwe wĩikaraga na kũrĩa nja aranjĩririe atĩrĩrĩ chairman wona time yathira please ndũka hesitate ona ndũkaheherere njĩra ikara thĩ mũndũ ndũkaheherere nĩ gũikara thĩ aranjĩririe atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa Amerika rĩ arĩa mũgĩcerete kuo nĩ mũĩ niĩ ndithiĩte rĩ thikũ ici nĩ kũrahĩtũkirie kuma thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya Trump yauma ĩyo yarĩ njega mũno tondũ nĩ metĩkĩtie kanitha in fact ũngĩrora andũ amonaga news hĩndĩ ya Trump nĩ kũrakoragwo na mahoya maingĩ mũno White House kanitha kĩ ũguo maũndũ macio tha ici you will never see that with Biden tondũ aya mekuo rĩ nĩ arĩa metĩkĩtie ũhoro wa rights iria tũraria ũhoro wacio so rĩu my brother was telling me thikũ ici nginya ndũngĩthiĩ wĩkĩrĩte t-shirt on the street yandĩkĩtwo Jesus saves because it should keep it to yourself thukuru gũtirahoyo mahoya kĩroko in fact one of my brothers aracokirie ciana ciake na gũkũ ithomere gũkũ tondũ cukuru gũtirathomwo na gũtirahoyo gũtirathomwo Bible no prayers in the morning in school gũtirĩ mahoya tondũ ũrĩa wĩtĩkĩtie we wĩtĩkie na nĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie njĩtĩkie gũtirĩ ũhoro wa kũhoya rũcinĩ atĩ nĩ cukuru gũtirĩ mahoya gũtirĩ kĩ gũtirĩ gũthoma Bible nothing no hĩndĩ ya Trump arageragia kũrehe that thing back na nĩkĩo aya mekuo mahotirie arĩa haraka mũno tondũ aya nĩo maroneka ta marĩ aingĩ tondũ okorwo nĩ ta CNN other stations na kĩ othe masapotaga maũndũ macio most of those people are those things arĩa marĩ kũngĩthio Google and you'll find it kanitha witũ hau nĩho tũrarorete tiga Ngai ũratũiguĩrĩire tha hanini ũguo ma nĩho tũrathiĩte hĩndĩ ĩrĩa tũrauga kanitha witũ tige gũtuĩka Christian nation twanjie kwĩrwo Ngai ũtuĩke kianga sijui what sovereign sijui kĩ tũrarorete hau gacĩra kau Ngai aratũiguĩra tha tondũ bendera icio ũronaga rĩu na ũnjũrie street icio ũronaga gũkũ magĩthiaga makiuga it is our right to marry one another the way we want you may not see them that strong anymore you may not with the current regime you may not see that thing strong anymore koguo twĩna mahinda ma gũteithĩka angĩkorwo no tũhoe ũndũ wa gatano wa kana mũtumia ũrĩa erirwo atĩrĩrĩ nĩ ndungata ya Ngai nĩkĩ wĩna kĩo gwaku akiuga ndarĩ o ũrĩa ugaga ona niĩ no njugaga ndirĩ hingo ciothe no tũiguaga tũnyihĩirwo in short maita maingĩ nĩ tũiguaga tũkĩnyihĩrwo ta tũtangĩhota gwĩka ũndũ ũrĩa Ngai arenda twĩke no tũkũigua nĩ tũra rĩu rĩ ũrakĩnjĩra rĩu hoe na mũthuri wakwa tu wa kũhoya rĩngĩ ona nĩ ahĩtũkagĩra kamakis atanoka mũciĩ hwaĩ-inĩ ngũhoera kũ ingĩhota atĩa gũgĩturia maru hau ndakũnjĩra ndĩramũnegenera ndingĩhota ndirĩ kĩndũ ona kĩ ndirĩ na hinya ona ũgĩ ũcio ndirĩ ona courage ũguo nĩguo twĩonaga ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ kamũira nyinũkĩte gwitũ Thĩka atĩ kanyamũ kau kanini ũraigua wĩnako kahinya kau kanini ũraigua ũngĩgĩa ga confidence kau ga kũhinga rumu yaku ũturie maruo hoe kau nĩko Ngai arenda na nĩgetha akũhonokie
Mwathani arogocwo. Gutire kindu giki kirabatarikana. It is the smallest faith that you have that will save your family. In the name of Jesus. Mwathani agocwo. Tondu wa mahinda ri, tareke thi na mbere njugi atiriri. Hindi ria mutumia atumirwo akirwo thio hoe mitungiri, ni athire. Ndakararirie. Ithu ni gukararia twambaga gukararia. Ta wicire ina normal mind. Ina normal mind. Riu ateni njuke njire mutungatiri na gathina. Na hena gathiri ndinako. Ka freezer. Na kangi uguo ka bengi, gacako. Anjire atiriri, Anthony. Tathie kwanyu itura ai. Uhoe mitungiri etari kindu. Ingiona mutungatita mutu wako utararuta wira. Nituguo? Tondu riri, this is a problem. Na wanjira ngahoe problem wingi. Ndina thina wanjira ngahoe thina. Tondu Ngai arutaga maundu na arutaga wira in an extraordinary way. Ngai ndarutaga wira uria twiciragia. Ngai no agutume handu hena emptiness. Na nigetha ume ho na kindu uke nakio. Mwathani arogocwo. Ngai no agutume handu hatari kindu. Ngai no agutume handu weru-ini hatire kindu. Kindu kiria kiho no mahiga na kagoto na muthanga. Na renda ucicokaniririe ciatuika rori wendie ituike mbeca. Bwana asifiwe. It is about trusting in the Lord. It is not about reasoning. Ti horo uria tutuaga matua no uria twiciragia. Ni horo wa kwihoka Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na riria atumirwo ndoririe ciuria, na riria athiaga niguonaga mutumia uyu ni hakiri-ini ciako ena thoni muno, tondu arathie kuhoya mitungi agaconoragwo ni andu barabara. Ina mutumia uria muthini, ina mutumia uria utari kindu, ina mutumia uria urakwiriirwo. Riu ningi ni athiuruka ta muguruki akihoyaga mitungi ya andu. Mutimunengere mitungi. Ona ni ndakimuna ya kwenda. Ndirarenda yo tondu ndireka na ndathia kendie mitungi. Kinyururi. Thoni. Kunyururio gucambio. Tondu roneka ndari kiene. Little did they know. Kana matia menyaga. Mitungire mara munengera na kinyururi. Mitungire mara munengera na ruo. Iricoke twike maguta. Mari hethire wake. Na acoke mature mariaga na ciana ciake nginya riria magakua. Praise the name of the Lord. Hey urira Jesu rohi ona okorwo. Ona okorwo wi muhutu. Mwathani arogocwo. Eni. Reke makunyururie. Reke in-laws acio maguthekerere. Reke wona uguo onagwo. Even your own husband cannot approve you. Even your own wife doesn't value you. Even your own father and mother matikonaga we wa bata. No hari undu magwenda gukwira ti hindi ya kwirwirira, ni hindi ya kucũthĩrĩria Mwathani. Mwathani arogocwo. Sio wakati wa kujipigania, lakini ni kumtegemea Mungu. Kwa sababu tukimtegemea kwa uchungu, tukimtegemea kwa aibu, anakuja kutubariki na kutuinua kwa sababu yeye ni Mungu. Undu wa gatano akirwa atiriri, thii mwihingire na ciana ciaku. Hatire handu Elisha aingirire thiini haria mehingagira. Amerire now it has come a time. Kana niguo akinya mahinda ni haha ndire. Riu niwe woe ikinya ria kwihingira na mutio waku na ciana ciaku. Ni hari ikinya handu. Riu ithuĩ twahunjia haha twathie. Ni ndaingĩraga kari handa ino kathika. Ni ndagutigira horo waku riu. Riu niwe wibange na mucio waku na mutumia waku na muthuri. Na wibange na schedule yaku. Umenye uria ugwika. Wibange na indo iria ciaku winacio. Umenye kana ni ukurehera Ngai kigongona. Umenye kana ni ugwicokaniriria handu. Woe mathina maria me thiini wa mucio waku. And you declare and say, niĩ ndĩhingagira nyumba o muthenya itanathie kuhingura thoko. Bwana asifiwe. Niĩ ndiethaga mahinda ndakinya office. I tell people and young people, niĩ ndandĩkwo wĩra wakwa wa mbere kana harĩa ndathie, na hĩndĩ ndĩrendete kũgũtara. Kĩndũ kĩrĩa nyambaga gwetha kĩa mbere nĩ kĩoro. Tigia gũthiĩ kahinda gĩa kũhoera. Ito no handũ harĩa ũngĩkĩhoera kũndũ kũngĩ. Ithe ko tũgũkĩingĩra gũkaingĩra wewe wiki ũkahorera. Kwa mũndũ kũringaringagĩra gũkũra no ikarire. Kũu no kũndũ kũrĩa ingĩthiĩ. Njikarĩte hau horerete. Getha handũ ingĩhoya Mwathani. Na out of that, God has lifted us as a family. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ itua rĩaku we mwene na family yaku makĩrwo, and they were told, go and close yourselves inside. Thiĩ mwĩhingĩre nyũmba. Thiĩ mwĩhingĩre na mũciĩ waku na ciana ciaku. Muoe maguta macio mũgĩkĩraga. Nĩ mahinda ma gwĩkĩra maguta na family. Mwathani arogocwo. Reke ciana citũ ciũke on board. Let your husband. Reke ahoithie mbere ya ciana mũthenya ũmwe. Mwĩre aho ndũkamũconore. No reke amenyere onake kũhoya. Ithuĩ nĩ tũkonaga thĩna. Kũhoithia na gwĩka maũndũ maingĩ in the family. Tũkoragwo nako. My dad angĩahoithirie. Akomba kũhũra kanua. Eragwo, ithe wa John.
ndugituhoera turie kamba kahura kanua kituhoe no kai no ahoithagia ahura kanitha to ahoya na rĩmwe mũico ndagĩcokire akĩhonoka akĩmenya kũhoya. Reke moke bring the family on board thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wa mahinda nĩkĩo ndĩrathiĩ henya ndĩthũire ndĩnacio hana nyingĩ mũno. Luke chapter 5 1 to 8 as I conclude. Ha naho rĩ kada cigũtinda igĩtega thamaki rũĩ-inĩ ciĩtwarĩte rĩmwe nĩ twĩtwaraga matega thamaki gũtirĩ kĩndũ monire nĩ gwĩtwara ũrĩa twĩtwaraga. Ndĩrekire ũguo ndĩretwara mũthenya ũngĩ mũtumia wakwa akĩnjĩraga ndĩraigua harĩa ndĩraruta wĩra rĩ ti hega ndutaga wĩra wa kũngania igoti kũgitĩra bũrũri KRA Customs. Ngĩigua haha ndĩraruta wĩra ti hega ngĩmwĩra nĩ tũkahoe no tũtanahoya rĩ ngĩtwara handũ he mũnene ngĩmwĩra nduta haha ũndware handũ hangĩ haha ti hega hatirangenia. Reke ngwĩre ndathiĩ ho thĩna ũrĩa njamanĩtie naguo hakuhĩ butwo wĩra kwandĩkĩrwo marũa o mũthenya tũmathĩna o mũthenya tondũ wa gwĩka atĩa wa gwĩtwara. Mũtienda kuuga itarakĩigua thoni mũtiuge gwĩtwara ĩni gwĩtwara ngĩtwara mĩeri ĩyo ndacemania na thĩna ũrĩa itarĩ ndona ndokĩraga ngagũkora ũrũgamĩte mũrango-inĩ ũguo nĩwe njetereire thĩna ũgathirĩkia hĩndĩ ĩrĩa tũretĩkĩririe Ngai aranduta hwara andũ ara hangĩ ndĩraigua ndĩna thayũ ngoro tondũ ũmũthĩ ingĩrĩ wĩra ona ndingĩũkire kũhunjia hau ndĩrarĩ ũmũthĩ ingĩrĩ wĩra ndĩrarutaga wĩra Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday ũtukũ mũthenya Sunday ona session ndingĩthiĩ tondũ ndĩ wĩra thaa ici harĩa ndĩ ndirutaga wĩra Sunday nĩkĩo ndĩrahunjia nĩ tondũ wa gũtwarwo nĩ Mwathani. Aya nao rĩ magĩtwara gũtega thamaki ũrĩa wĩtwaraga metwara gũtega thamaki rĩ. But there is one thing I like about them. Makiona mũndũ wahĩtũkaga ũhana tena favor ũhana tena hinya wetagwo Jesu makienda kũgĩa na benefit of doubt makiuga tareke tũgerie mũndũ ũyũ tuigue nĩkĩ arauga. Nake harĩa ahunjagĩria tondũ ndahotaga kũhunjia rĩ akĩma request no mwĩtĩkĩre nyingĩre thĩinĩ wa marikabu yanyu ndũgame hota kũhunjĩria kanitha tondũ ndĩrahunjĩria haha wa andũ aya magĩtĩkĩra. Are you seeing something here? Magĩtĩkĩra nake Jesu aingĩre thĩinĩ wa marikabu yao ahunjie thĩinĩ wayo. Gwĩtĩkĩra gũtheri they just accepted. Ona matioya gũcoka ahunjie coke eke atĩa tokorwo moĩ akũhunjia arĩkia kũhũyũka aume athiĩ mathiĩ na mbere na gũtega thamaki ciao mataranyita. But let me tell you, just by accepting na gwĩtĩkĩra tu aingĩre ho thĩinĩ wa marikabu yao arĩkia kũhunjĩria kĩrĩndĩ kĩnene acokire akĩmera rĩu nĩ mũĩ ũndũ ũngĩ nĩ mũtegete ũtukũ mũgima agakĩanga aya tiganai na ng'ano ikiai harĩa Mwathani arogocwo. Ũrĩgia nĩkĩ ũrethumbũra nĩkĩ ũtindiri ũkĩgia ũgĩthumbũka ũhinyĩrĩrĩkĩte ũtindiri ũkĩhinyĩrĩria niĩ ndikwĩhinyĩrĩria rĩngĩ gwĩtĩkĩra tu ndĩmũcongacongere one ha kũhunjĩria. Mwathani arogocwo ndĩmũkokere one handũ angĩrũgama na wona ona handũ angĩrũgama thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana mũciĩ waku akĩrĩkia kũhunjia akĩrĩkia kũruta wĩra wake arĩcoka akwĩre ũka mwana wa ithe witũ iria harĩa kĩrĩa kĩragũthumbũraga ũtukũ mũgima watinda haha ũgĩte mahinda. Mwathani arogocwo. And we are not going to waste time anymore outside Jesus tondũ nĩ tũkũdesire thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ ũmũthĩ na thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũmũthĩ na thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ we are going to desire na nĩ tũkwĩrirĩria gwĩtĩkĩria Mwathani agĩe na handũ angĩrũgama. Mwathani arogocwo. Kĩ tũrũgame tũkahunjia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtinahunjia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩyo tũkahunjia twĩna mahinda. And I want to say this, nĩ kaũndũ kanini mũno agĩkorwo maũndũ macio mothe Mwathani aratwarĩria nĩ waigua rĩ na nĩ harĩ ũndũ ũngĩenda Ngai agwĩkire wa mbere wa gũkũhonokia na nĩgetha ũtige kwĩgia na mũtũrĩre ũtige kũhinyĩrĩrĩka ũtige kũbuatwo nĩ irumi cia mũciĩ wanyu ũtige gũtindaga ũmĩtwo thutha nĩ maũndũ matarĩ kĩene oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe nĩgetha ũhonoke.
Usiogope mtu. Angĩkorwo no wende kũhonoka. Angĩkorwo wĩ hau no wende kũnengera Jesũ mũtũrĩre waku, usiogope. Inua mkono wako. Ningetaka niombe worship, nipatie worship moja as we worship and pray together. Just one worship in Jesus' name. We thank you, Lord. Asante Mungu kwa sababu ya neema yako. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Gotire baio ketawe. Gotire Kama kama tunaigona tuka gotire na gayo ketawe. Don't waste this opportunity. Holy Spirit of God is here. Roho Mũtheru wa Ngai arĩ haha na arenda gũtũcerera ithuothe. Hatirĩ bata wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai agĩkorwo gũka ũcoka wĩinũke ũtarĩ kĩndũ wakua. Arĩria Ngai, mention something. Ĩra Ngai kaũndũ karĩa ũrenda gwĩkire. Gwĩtĩra Ngai kaũndũ gakoniĩ mũtũrĩre waku. Na ndũgaconoke na ndũgetigĩre katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu yuko hapa. Roho Mtakatifu wa Mungu yuko katika kikao hiki. Katika jina la Yesu Kristo. We worship you, Lord. We bless you. We honor your name, oh God. Oh Father, we honor your name. Asante kwa sababu ya nguvu zako Baba. Asante kwa sababu ya neema yako Mungu. We worship you, Father. We honor your name. We glorify your name, Almighty. Kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunasema Mungu ustahili kuibudiwa na kupewa sifa. Ni wega ni tondu wega waku gutukinyeria. Tutikwegia ringi, tutikuhone shaitani ringi. Maroho mothe magutuhinyereria ni twamarega, ni twamakata, ni twamakararia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ tũrĩ arathime, ithuĩ tũrĩ ambararie, ithuĩ tũtirĩ kũrumwo, ithuĩ tũtirĩ gũthĩna. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We worship you, Lord. We bless your name. Kwa sababu wewe ni Mungu. Aya mwathani marĩ haha. Iko na ifatoa gwako gwako na iguru. Inua mkono wako juu kama unahitaji lolote. Katika jina la Yesu. Inua, usiogope, usiogope. Inua na uamini, inua na uamini. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe kwa kuna iguru na wetikie ati Ngai ni agweka ifataro rĩu. Mention it before the Lord. Wala higura kanua gaku no regwete ifataro rĩrĩa wĩna rĩo. Ndũkarĩconokere. Regwete na kanua. Regwete ifataro rĩrĩa wĩna rĩo. Gũtangĩka kũu kũgiĩka. Tenda ũrenda handũ apply it. We don't apply it. Internship wĩra and anything that you need before the Lord. All our family, all our siana, all our tugata. Open your mouth and mention it before the Lord this day in the name of Jesus. Niwega Ngai ni tondu wa moko maya moetu iguru. Niwega ni tondu andu aya mwathani Ngai ni ndungata ciaku. Aya moete moko mwathani Ngai twaria kirathimo iguru ri miturire yao. Twahoya Ngai agikorwo moete moko mao ni tondu wa ciana ciao ciririkane. Agikorwo moete moko ni tondu wa mĩciĩ yao mwathani haruruka. Agikorwo moete moko ni tondu wa wĩra mwathani uka. Agikorwo moete moko ni tondu wa maundu maria mari thiini wa mĩciĩ yao makonie mathina irumika na maundu mana mauma thutha. Mothe ni twamakanja, ni twamakararia, ni twamarehe thĩ. And Lord, we declare power and fire upon their lives in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Ithuothe tũrĩ arathime. Tukiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũrĩ arathime. Tũgĩthiĩ barabara tũrĩ arathime. Tũkĩinũka mĩciĩ gwitũ tũrĩ arathime. Tũgĩthiĩ mabiacara-inĩ tũrĩ arathime. Ciana citũ nĩ ndathime. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twarie mwaki wa kĩrathimo. Na ũrĩa ũgitagĩra ciana ici nĩ ikũgitĩrĩka. O kũrĩa irĩ ciumagarĩte na ciĩ Kenya. Othe nĩ arathime. Ona arĩa mena thĩna ũtiganĩte. Othe nĩ arathime na nĩ makwambarario nĩwe. Rĩu Jehova Ngai tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkĩinũka twahoya kũgitĩrwo nĩ thakame yaku.
nĩ twekunĩka na thakame ya Jesu. Nĩ twĩ rĩrĩa tumĩte kĩgongona-inĩ na rĩrĩa twathukagia wĩra wa Shaitani ndakenaga na tũkagĩaga na mathĩna, tũkoraga ciana nĩ irwarire, tũkoraga maũndũ ma gũtũma tũnegenerwo, tũkagĩa na haro, tũkagĩa na mathĩna, nĩ twamakararia, nĩ twekunĩka na thakame ya Jesu. Ithuĩ tũkiumaga tũrĩ amenyerere, tũkiumaga tũrĩ akunĩkĩrie, athuri a kanitha nĩ akunĩkĩrie, atongoria nĩ akunĩkĩrie. Tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ Mwathani, twahoya wega waku na gũtongorio nĩwe. Ithuĩ Mwathani tũtigwĩtongoria gĩthurano-inĩ, no nĩ wagũtwĩta nĩ tondũ wa wĩra waku, na ithuĩ nĩ tũgũkũrutĩra wĩra. Mwathani Ngai, nĩ tondũ wa retirement ya our elder, we want to thank you Lord for the blessing. Kũmũkinyia mĩaka ĩyo Mwathani, kũmũgitĩra barabara-inĩ agĩthiĩ wĩra waku, kũgitĩra mũciĩ wake na mũthuri wake, kũmagitĩra na kũmahe favor. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ta kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ na mbere Mwathani na gũtũma wĩra ũrĩa wothe anaruta, maciaro marĩa aciarĩte mathereme thĩinĩ wa kĩroho, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa, muongerere hinya na nĩgetha na rĩrĩa ritaĩte akoragwo resource thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We leave ourselves under your blessings in Jesus mighty name. Twahoya na twacokia ngatho, tuge amen na tũhũrĩre Jesu roho tũgĩikaraga thĩ. Amen, amen. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo, tũrĩ arathime biũ, nĩ tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega rwega rwega, nĩ gũcera membure, na nĩ ndĩretĩkia atĩ tũtikũinũka ũrĩa tũkire, na yote sasa imeisha. Bwana asifiwe. Ngai akũrathime Elder Anthony, Ngai agwĩke wega, nĩ gũtũmwo na gwĩtĩkĩra, na rĩu ningĩ gũkwĩrekereria Ngai na nĩgetha kũhe ndũmĩrĩri o ĩrĩa ĩ itũ. Rekei tũ appreciate mũhunjia witũ. Rĩmwe nĩ ndĩyũragia korwo nĩ niĩ ndĩrahũrĩrwo rĩu we, korwo nĩwe ũrahũrĩrwo rũhĩ, kana ũngĩhũra ta rũu rũĩ rwaku, na wega kwĩbundithia gũkĩhũraga rũhĩ tondũ ũndũ ũcio ndũkĩrĩ mũhũthũ. Bwana asifiwe. Tuwaimbie wimbo ile tunasema wabarikiwe, na tuhurire Esther wake ruhi, ti Esther nie, tuhurire Esther wake ruhi, tuambie wabarikiwe sana. Tuimbe ile wimbo wetu wabarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Wambie, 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 Bwana Yesu anawapenda. Makofi ya juu. Thank you very much. Nitukeneire Ngai nĩ gũtwarĩria na twainuka tũrĩ andũ arathime mathaa tigana inamo tondũ thaa ĩrĩa gũthio na mbere gũthiĩ na ithuĩ nĩ twaigua ũrĩa Ngai ekwendete tũigue. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩkia tũkũrĩkia, tũrũgame tuge kĩrathimo. Twaiga kĩrathimo tũkuma na rwĩmbo rũrĩa rugaga tiga warĩ mwena wakwa thũ cia ngoro angathiĩra ririkana, tiga warĩ mwena wakwa kĩndũĩra sindio. Yes, tuge kĩrathimo naguo wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩraikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Yes, ni ũndũ wa ageni nĩ nyonire kuma ageni rĩtwa nĩ Esther Njeri wa Mwenda. Kristo nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa, ngakenera Ngai ona nĩ kũheo kanya ga gũtongoria gĩthomo ũmũthĩ. Ngauga mũrathimwo mũgĩe kiumia kĩega kĩna irathimo nyingĩ, na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, tondũ wathĩka thĩinĩ wa gwathĩka ndũĩ nĩkĩ kĩhithĩtwo hau gwathĩka-inĩ kũu. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana. Wish you all the best. Tukionane Sunday tũgĩũke tene na nĩgetha tũgĩe na igongona rĩu rĩa wa elder tukĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Thank you very much. Praise the team. Tiga warĩ mwena wakwa kĩndũ